Wow, mwireri wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana goko mucio uyu uria tugaga no kuwega umaga twacokia ngatho ni undu wa gukorwo uri mwireri witu mahinda mari mothe. Thengio muthi muthenya wa Aramithi tariki ni 9 Dithemba 2021, mweri no urakuhiriria guthira, turakuhiriria kuingira mwaka mweru na koguo ciatigario thiku nini muno ta 21 na tuko tugitiriha mwaka wa 2021 kuri ingi no muige mwaka uyu ndunakorwo wi muru muno hihi compared to last year, no nituratanya 2022 ukorwo ri mwaka mwega makirie tondu niguo mwaka uria Kenya gukona a lot of so many activities cigithie na mbere no tugacokeria Ngai ngatho tondu Ngai ucio tutuirie miaka wengi na kwana korwo nginya na siasa na maundu maria mangi mothe ona mwaka uyu roka no egutugitira na atuhe thayo na he bururi thayo na ahe atongoria itu wisdom tondu kio nikio marabatara muno makiria, otherwise mangiaga kumihuthira no ukore tugicoka haria twari 2007 no tondu Ngai witu na hinya nijo ni ekumahe ugi uria kumahotithia kuhota ku handle maundu maria megukorwo makiri kuo next year 2022. Ende mbere ndaya tutiwe kandu gukinya 2022 igutanya turatanya o tukihoyaga na ni raigwa ndu magibangira 2022 tari yao na Ngai niwe mumiheani, so no wega gukihoya nigetha Ngai agigukinyirie mwaka ucio. Ona mwireri witu twone twetie ingi mekuhota gukorwo mokite guku mekore diaspora kana gaf, so twai kuhoera nawe wi kuu nigetha ukione mwaka ucio wa 2022. Niu Otana ingira na Reverend Kefas na nona title ito ri hana tuturathi na mbere na haria twakinyirie na reke tuge ni koretwe tuthurite ndereti hiu muno makiria kuria hunjia kuria ini kuria andu aya angi ni ndereti ta koretwe ri njega muno tondu kuri maragaria gutetera Kenya na he mundu egire Kenya ti ucoro na naugaga we ndaragitetera no Ngai no akihuthiraga riu ndimenya uria guthiaga no Ngai no mwehokeku no ni tukurika ndereti ni tucuthiririe nginya imwe cia nyimbo iria ciana ino tugerie guci emphasize tondu ni turathi ugu gakora ciana ni iratuika too much into those songs na hii ciahota gukorwo nicio ira corrupt mind ya ciana. Mwana ucio ingira high school akambia gwika maundu macio na ki tugukinya hau ende mbere ndaya ngurithikanie tukoretwo na Jamhuri offer kuma tariki 3 ya Bisha guku gwa Barothi Studios. Offer irathire tariki 13 mweri wa December nigetha twambiririe offer ya Christmas. Offer ikoretwo iri njega muno tondu Bisha 10 ni ciringi 2000, Bisha 10 ni ciringi 2000 thiini wa offer ya Jamhuri irathie nginya tariki 13 na no book anytime. Tuna weekend iroka no hote kubuku muthi uge ni urenda kana uhure thimu muthi uge ni urenda kubuku weekend we mwitikirie gwika uguo so kirio gwika no kwaraniria na ithwe sorry atukira na beno 0718 443333 0718 443333 nigetha ubook weekend ino iroka ona kana ruciu kana next week nigetha offer no ndigagukorerere kana ndikae guthira o miroreire ya Bisha 10 ciringi 2000 whether family whether couple whether ke no uhure thimu yo nigetha umenyithio maundu mangi maingi. We urenda kuerwo video hihi ni uhiki hihi ni magongona matiganite ta mathiko thoni ruracio birthday parties graduation igongona uri thongi kuona rio ni tuoyaga video ni tuikaga live streaming na oho ni tuhuraga mbica uguo ungitubatara 0718 443333 ogo tucerera kutukoragwo haha Social Estate Gate C house number 377 thutha wa Shujaa Mall tukarigania na B Center Greenspan Estate undu na Mama Lucy Hospital rocio gakorwo mwega na hari unde tonjaga ngwenda gukwe haha kuria mwena wa Isinya tutigetie broti direciria ni around 11 right now, around 11 or 10 nicio bi broti ria tutigetie kuria Isinya cirathire ta kubucia kwa ritho we atabukite guthie Saturday no turi expect gukorwo tugitire project hiyo Saturday no na broti icio itire na goro tondu irendio 310 cash installment ni 350 wigirira deposit ya 350 icio ngiure kwa ihinda ria meri 6. Besha icio ni inclusive of title deed uguo gutire besha ingi ugwetio title share de uguo no transfer na to uguo tu kuma Isinya town ni ndagika 14 gukinya haria project ino eri kana kilomita 8. Project ino hutitie bara old Kajiado highway barabara area thiete nginya Kajiado, so na hena thitima na maundu maria mangi mothe ubataraga ungenda gutukinyira nigetha ugure broti icio cia Isinya icio itigarite 11 hora 0798 ni namba yakwa 0798 008
008 0798 008 kana 0718 443333 again box ni gutumirwo mafu na no rucio Friday tukinya Saturday ugo buku broti cia tigara 11 nigetha tuthie nawe wone na no ukirihe nigetha uthie konerwo tukiuma hau no wega nguririkanie ningi kuria ko Kisaju o hau au magitengera ndagika 10 hena project thaka muno ya mundu ungienda gwaka mucie wake mundu ungienda ku kuiga kia kindu wa speculation cia thaka muno makiria cia haria Kisaju na turari uhoro wa ndagika 2 kuma highway ya Namanga ndagika 10 kuma Kitengela town ugo British ni prime mita 300 kuma highway irigania na muka ureto Eden Park Hotel cina thitima na mai ma Kanju kuri andu makite hau ugo no one miako ya kirio guthi gwaka hau project ino ni njirigire toguo tu ngaguririkanie wega ati onokorwo ni njirigire wona wagura ni turakuirigira kiage yaku wewe wiki no anyita turedia 2.6 million na toguo ni turatigire gwetia deposit ya 1.5 riu turetia 750,000 wina ngiri 750 ni ukuhota kuruta deposit icingire kahora kwa ihinda ria na turongere ihinda ria kuriha riu no urihe broti icio na mwaka mugima turaguithia deposit na turongere ihinda ria kuriha to 1 year oguo deposit ni 750 na icingire kwa ihinda ria mwaka mugima hau ndungiuga tutikurorete iyo niyo big announcement ira twai nayo na Mr. Maina ni uri ura supportire family yako ira ndiracokagiria ngatho hange maguragira thiguku ndikurigania tuhirie 90,000 na toguo tu acio akimagurira irio cia almost 30,000 wacokia ngatho nyingi muno makiria ni we director wa Balozi Ridge director wa Maliland project ino iretwo Balozi Ridge ukenda kunyita Mr. Maina hora 0720 203 721 0720 203 721 kana unyite 0798 008 ukenda kuria kiuria giothe gia kuria Kisaju so godanya bedekania na uhoro ucio nigetha riu tuingire na Reverend Kefas. Reverend, karibu sana. Thank you. Yes ndakena ni gukuona niguo nyoyo mwega muno makiria yes wa aramithi na twatigire twa mahuterio horo kuma no turoka ringi gatuthie na mbere na kwaria ndeto icio tuthie citiga okinya andu macinyite niguo thengi muno ni tando wa na kunyikiria guka guku thina wa Balozi TV ndiracokia ngatho yes ni tando andu ingi ni mateithikire haha ona nie ri ndirakena tando wa Thursday niguo ame he handu andwarire he handu andwarire that's the he handu andwarire no wega ndikire erori ati ndatwarirwo handu ni Balozi athiete bare mena wanyambura ni matwarire tuturi handu na family yako tugithi tugitiritwo wega ninge mwera yake yakinya ai no nginya ngamatora handu ni matirite koguo etererai ya anniversary ya mauta ndo hakuhi niguo no nginya mwana tariithe by the way hakuhi muno anniversary kamera iho anniversary iho by the way ona ni January anniversary iho ogwa nditiritire na mukimuteithĩrĩria no nginya tukamutiritio na Kenya no niki producer tai na mbica icio niki niki producer tai na mbica icio toro na email yaku ndio niki tai na mbica icio tondu wari na nĩ wega mbaithĩ andu makungwagĩre anniversary yes very important it's always good gukungwĩra anniversary tondu ingi nĩ macia ciumaga nĩ wega muthenya ũcio nĩ muthenya special yes nyona andu maikungwĩra birthday makariganwo nĩ anniversary kwa jana nĩ abata muno anniversary kwa hizi nĩ andu igana matiganĩte ai nĩ ingi nĩ wega by the na tuma promise haha uguo ikara hau hindi yo tugithia anniversary ndui kana ni ukona Wanyambura live fry yes no me ndio tugakorwo tumatwarire so koguo tutikagiria kuhurwo mbica ona toguo ngoya na private camera kama umehithe kama ndumehithe kwa karamu no getha mumuone so koguo wewe ni turenda gutwara Balozi no Wanyambura at least tumatiriti hindi anniversary yao weterera ukarumira wega muno ana kama tukari na producer hithe handu athi live na kona ka camera ugo ka mic ugo no twako tukiguikana no nginya wega ati ithe nduona na nira njoire ndiamenyaga ndio iri kindu kiria kirangenia atiriri itweko ya mweri mwana mweri mwandu mako methi guku ana kama tukamera ugia ni tukamera ugia yake ni ya mweri mwe ona kama tukamera ugia tumikire muhiki eno wekana twikire muthenya ucio ugia atiri tutikarigo ni atu tugwika
so kene hinda riega muno na tugikukungwira muthenya ucio kwanja ta nyama ri ni muthenya ngwire tiga tangera kugathiria mukawa ucio ri hanyama ni magereti nyama ni hega na ni ndathiyangite nikio giatumire riri njike ati andoni no tora gitwa nyambura ho kwanja wa nyambura gituraga kiria tukuria no gakire gikurio tondu ni we nginya kiria kirataste wega so ugo ni gukihana na twakine ihinda riega muno makiria and we thank God for that. Thank you. Na no gamundu gaitambura muthenya ucio muthenya wa bata muno nima yes wow ndithie twakenirie muno tugicokia ngatho na tukirathimithia family iyo yaku no na thi tugibangana na mutumia wakwa kiria mahanda no makangetha. Alright, yes, okay, so karibuni sana muthenya wa umuthi na nitwambiririe topic nditu muno last week. Actually in introduction twekire Faruthi ni tando andu ngweci ona ino wanjiria ati kwi vaccine nyingi ciagwo niguo na ikahuthirika ati kuga kanini ni kega kanini ti koru kanini agaki na hindi no vaccine takinyite ithano no Faruthi umuthi ndio konia vaccine makeria ya 80 vaccines makeria ya 80 iria irari horo wa njohi na divei na toro uguo ikaregana naguo na njira ndiku muno ndego macigana so uri wina vasi cia kuga ni njagari ni okena ciake mariko kumurika vasi cio magihoro wa no rito nitongurikirie tumurike vasi cio ri meaning yacio ni iriku etandu andu mathoma vasi no matiwe meaning ya vasi cio tandu Faruthi ndogethoma vasi ya uga ati mandiko mugite ati mutumia humbire mutwe wake ati tu tumio de merito mohoita baya ndikuri andu marahuthira that kiria tugire Faruthi atire kuhaita baya ti thina na kwa kuhaita baya ti thina no ndukere mundu ucio tenda guthi igoro tena gitambaya tandu vacio de minute uguo thonda na gitambaya ndagathi igoro etaga minute uguo nita vacio ugete atiriri mundu wanja ndagekire ngui ikoni muthuri Faruthi turigioka haha vacio de hutiti mubuto handu de handu ugete ati mutumia ndagekira mubuto vacio de hutiti na mubuto ni irakwira Faruthi tondu nguo ya mundu rume gutire handu ati ungiuga ati mutumia ona vacio ndirari uguo no no guo rauga ndirari uguo ona ndirari ithui erari andu totally different tondu ndirari horo wa in fact mundu rume randikitwo handu haria ri ari mo jesi kogoro cia nguo cia jesi kisi tukiraga so no wega guthoma tumenya language ira huthikite hari na meaning iyo ni iriku niko tondu tona ona kone heritwo timu thera gwenyu kanini kimi haminite atia no nginya turikire maundu macio mothe na tone riri ni aria manyua na magathi iguru no tuginye tuone jo hiyo yenyewe ni iko ikihaso Faruthi ri ketombe tuthome Isaia ketwanjiriria hau Isaia twadi ketwanjiriria hau twanjiriria gatagati Isaia 28 ni muhari wa twanjiriria muhari wa mugwanja. In fact ogithio aria mathomaga ogithoma chapter yo yothe no iguthekia muno tandu anjirie kurigura Ephraim na Ephraim ri makariririo muno. In fact ogithoma kuma hari iguru muhari we muri aritie ri Ngai arari horo wa maundu matiganite iguru from tandu wa kunyua na kugariri wao ni ukuthi no gwefta to ni manyua muno no ru haha basi ya kanana ri ikaria nginya thinjiri ngera manyuaga niho hau tuthomere Isaiah 28 muhari wa mugwanja na 8 aya mwari wa mugwanja na 8 niga atiri no riri ni riri andu aya mathiaga magitugugaga andu ariku aya mathiaga magitugugaga andu aya mathiaga magitugugaga niguo mandiko maruga aya mathiaga magitugugaga niko nyua divei niko nyua ki divei na magatururio ni njohi ni koguo Ngai ni oe ndu ni matugugagio ni njohi alikale manyua nginya matuguge ini magatuguga kuti ona atatugugite atakinyuite ndanyuite tamurite ugaga bado leketwe kiete koguo no nginya mundu atuguge na menda kunywa moiga ndienda njohi gutuma ndio niguo ndina stress ati mandiko makuga ati hau kenyo kiriri no riri andu aya mathiaga magitugugaga ni kunyua divei na magatururio ni njohi athinjiri Ngai na nabii nio mathia magitugugaga ni wa njohi koguo tihinde athinjiri manjia kunyua ona nabii manyua nginya kirikano kirikuru niki uguo aria manyua ona hada kwaja tutina ndirari horo andu aya ngiacirika irari horo wa thinjiri mundu rauta igongo na haria mbere no uratugugio ni njohi ni athinjiri
niguo mariko marauga tuthi na mbere tutianjiriirie ati nio mathia magitugugaga ni undu wa njohi ti theru maritwo ni ndibei biu tokurio maritwo ni ndibei biu athenjeri ngai na nabii nio mabuti kurathira andu ni anabii nio mabati gutara andu ria megwika ni athenjeri ngai no nio mareka atia maratoguga na makario ni njohi biu alafu na magatururio ni njohi ni gutuguga maratuguga makiona cioneki utagikiona cioneki iria ciagiriire wi muriu ndungiona ona ndungihunjia kwagiriire muriu ndungihunjia marariko mugatia rutiga ko makabaru tutithomete mandiko rini ria mbere tutiga mandiko itena ini mandiko macio mandiko handu ni gwenda ona mare ma last time basi gire twathomire twathoma mothe borothi kuriganiriria twathomire na cikoragwo bibilia-inĩ nĩguo andũ meteteire twanjirie gũthoma hau atĩa basi ĩyo atĩ na magatururio nĩ njohi nĩ gũtũgũga maratũgũga makĩona cioneki na magaturura magĩtuanĩra cira nginya macira mundu oka gutuithanio macira ri matingihota gutuithania niki tao ni ariu niki ni njohi na ndibe ewe gibacirwo atia metha ciothe ciyurite matahiko niki ni manyo bagitahikaga ni tututhio kuri andu manyo magatahika metha iria cibati kurutwo magongona metha cia holy communion ciyurite matahiko na ni amaratahika ati na gutire handu ona hamwe hata iyurite giko ni kuyurite giko ni athinjiri na nabii nio mararirio haha so for all the ati kende oguo no manyuaga koguo twathirie gitumi kiria tuma twathirie vacio ri ni nguonie bible ndirariria tu andu a matari tungataga ngai nironania nginya andu a matungataga ngai ni manyuaga na ngai akugo marona cioneki njuru ni tandu wa kunyua so ngai ndambakaga uria mareka ngai areganaga na uria mareka so koguo muthenjeri gitorona haha ndabati ukorwo akinyua na nikio thini wa Biblia athenjeri ngai matiatikiritie ukorwo makinyua na ni tukuona na borothi ni getha andu metikie maundu mamwe turaria ri teke tucoka thutha thini wa thimo 20 muharu emwe thimo 20 muharu emwe thimo 20 muharu emwe 20 muharu emwe ni ukurikana hindi na kwanja na ndabu na bihu ri kwa ire mathiete kuruta igongona magikira mwaki uria tabati nginya ngai akigo matigacoke kunyua na koguo ni kuonania mathiete kuruta igongona maria riu handu tandu umeme ndobati gwakia mwaki haria kigongona-ini wabati haria tumitaga burning water haria waingira murango-ini ri hau niho wakanagia mwaki niho acinagirwo mahaki ma njino wabati ugithi gucina ufumba ri mwaki uria wa mahaki ma njino ri ukoya makara mahiu kuma mwaki-ini urio ugathi gucina namo ki ufumba na ruo makirie mwaki ungi niki tao mandiko mugite maria riu nginya ngai akimera atiriri mutige gwikire mutikare uringi ni tandu ni murarehe mwaki moru gukire miaki miuru irehetwo igongona-ini ni andu gutuguthio gwikaga tukorathaga maria riu na nikio thimo twendire ugathe mwaru emwe divai ni munyururania na njohi ni mundu wa ngui ate divai ni ki ni munyururania na njohi ni ki mundu wa ngui so no uture na mundu wa ngui we mundu ona borothi wira-ini waku ri ndungira mundu wa ngui ona murata waku ngira murata no kuhurithia na andu ri ndukorwo wi nake tondu ngira mundu wa ngui koguo bible iruga define munyururithania na njohi ri ni mundu wa ngui na nikio borothi tungeje gucuthia mandiko na nigukunia mandiko migana haha uone uria mandiko mugite kwina vasi o mothe borothi tuguthoma thini wa Isaia tuthome thini wa Isaia ketumanjirie tuone tondu wange ni ati irarikia kuiga mundu uria uhitithagio ni cio ona kwanja rekia hau ti mundu uhitithagio ni cio mundu uria uhitithagio nicio ti mugi anjiririe ringi borothi yake maigue divai ni munyururania na njohi ni mundu wa ngui mundu uria uhitithagio nicio ti mugi ti mugi atetike na ni Bible ruga ko bari ko aikone uhengezagio ni njohi na divai nduri mundu mugi tondu stifati gukuhengezania we mwenyewe oyage mundu mugi wahengezithio nicio Zoke Isaia ithano getho toke Isaia ithano borothi no menye tano kasa Isaia ithano ri njohi wanyu affectaga nginya tiri njohi wanyu affectaga tiri actually haga kirumi tiri-ini na tuguthoma thini ecclesiastic kana koherethu tuthoma Isaia haha toni no mandiko mugite he Isaia ithano mwaru 11 zetha mwaru 11 riga atiriri kai aria marokaga gukira rucini tene makahangire njohi mari na haroi mena ki
haro koguo kwina haro kurira maroka rucini tene nigetha mahangire njohi mena haro o acio maikaraga thĩ ũtukũ gũgakũra nginya makario nĩ ndibei magaikara naguo kana mũndũ athiĩ kũnyua nginya netinda kĩrabu ũtukũ mũgima anakona ihenya na acha ona kĩra mũtumia nĩ ndĩroka na gũgakĩa tokĩte arabu marũgama kuga atĩa maruga-inĩ mao makoragwo na inanda cia mũgeeto atĩ matũ maruga-inĩ mao na nĩma na bũrũri nĩ gũkorwo nĩ tũgũthoma nginya kĩrĩkanĩro kĩerũ tamba gũthoma kĩrĩa gĩkũrũ nĩ tũroka kĩerũ gĩtĩ pastor thoma gĩkũrũ nĩ tũroka nginya kĩu kĩerũ kwaje maandĩko mararingithania ũhoro wa maruga na njohi na nĩ gũkorwo nĩ nginya Paulo akĩandĩka Petro akĩandĩka nĩ areganaga na maruga maranyuo njohi na makĩinwo nyĩmbo itagĩrĩire nĩ inyitanĩte so maruga atĩ hau atĩ maruga-inĩ mao makoragwo na inanda cia mũgeeto na cia inũmbi na tũhembe na mĩtũrirũ ona ndibei no matirũmbũyagia ciĩko cia Jehova na makagĩra wĩra wa moko make gĩtĩo na igua koguo matirarũmbũiya maũndũ ma Ngai mũtũrambia gũtungata Ngai inyuĩ no kũinya mũraina inanda iria cia hinya mũno nyĩmbo iria cia hinya mũno mũigĩte kũndũ kũrĩa na ndibei na njohi no maũndũ ma Ngai akũhota takĩgũtũra wa Ngai we na nĩ magũti mũndũ ũkorwo agĩciria kũu ũhoro wa Ngai kũrĩ kũ kũu nĩ raha nĩ thĩ kũu nĩ kũina chini kwa chini kũu nĩ maũndũ ma thĩ ni mũhari no thoma mũhari kumĩrĩgĩre thomera mũhari wa 22 mwari wa 22 o hau 22 oithano 22 kaĩ andũ arĩa marĩ ngumo ya kũnyua ndibei atĩ andũ arĩa mekĩ marĩ ngumo ya kũnyua ndibei na njorua cia kũringia indo cia gũtũma andũ marĩo marĩ na haro so barego baruga atĩrĩrĩ andũ cogera rĩngĩ baruthi reke ndikanĩrwo tũtike nĩ wandĩke basi icio wandĩke please tondũ tũtirenda ũhĩngĩcwo rĩngĩ nĩgetha andũ arĩa magũkiragia makona to hatarĩ basi ũĩ na menacio koja nyingĩ cia gwĩtetera nayo kamaringana ici kaĩ andũ arĩa marĩ ngumo ya kũnyua ndibei marĩ ngumo kĩ koja nĩ njome kwendwo mebangĩte ndithemba kũnyua nĩ inyuĩ mũrarĩrio haha inyuĩ mwĩ ngumo ya kũmĩnyua mena mwĩna haro ngumo ya kũnyua ndibei na njorua cia kũringia indo cia gũtũma andũ marĩo marĩ na haro ũringagie koguo kana gũtira makani nĩ mũringario ũrĩkũ no nĩ gũtũrwo kĩrĩa gĩatũma gwete ũguo rĩ tũnamenya haingĩ iringagio ndikana ciũĩ haingĩ iringagio na igatuĩka ici nĩ njega mũno na nĩ cia kũringio ona icio nĩ iragwetwo hau nĩcio metaga kĩrĩa mĩratina ciothe cia kũringio nĩ cicio na kwanja nĩguo ringagio ndithemba ĩni wacangarĩta kũrindwo ĩrindagwo na gwĩ kũndũ magongona matangĩthiĩ na mbere ĩtarĩ kuo nĩkĩ tũgũkĩona na kũihũiria andũ a Ngai magatukana rĩu meranaga andũ arĩa mũretwo na harĩa baruthi arĩgĩria tathoma thĩinĩ wa Isaia 24 Isaia 24 yes okay coke thutha kidogo Isaiah 24 yes verse number 9 rega atĩrĩrĩ andũ arĩa manyuaga ndibei matigacoka kũnyua makĩinaga rwĩmbo nayo njohi nĩrũrire nĩrũrĩire arĩa mamenyuaga tondũ kũhĩndĩ gũkinyaga igakũrũrĩra ũkamĩnyua no igakũrũrĩra so Ngai akĩrĩrwo atĩrĩrĩ inyuĩ mũmenyuĩte no ĩrĩmũrũrĩra so bũrũri ta atĩ na tũtianjĩrĩirie ta njĩra atĩ nginya hau rĩ nĩ hongiuga atĩ nĩ njega na tũtianjĩrĩirie na ume tũtianjĩtie harĩa tũkinyĩtie rĩu hĩndĩ nĩ ndũrũ aya mamenyũthie kĩndũ maririkana ũhoro wa Ngai rĩu kũringana harĩa tũkinyĩte sofa tũtiĩkĩte ũndũ no tũtianjĩtio na hanini na naparĩte reke gũtana gũthiĩ na mbere rĩ he kĩmwe kĩmakagia he mũthamaki wĩtagwo Beliteshatha thĩinĩ wa Danieli 5 Beliteshatha rĩ hĩndĩ ĩrĩa baba wao akuire rĩ nĩ woire gĩtĩ na gĩkĩrĩa gĩtĩ kĩrĩa na menya ũrĩa kire agire na celebration tondũ no magĩa na celebration ya graduation birthday party ona nginya bash cia ciana no mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ akĩoya ikombe iria ciarutĩtwo kũrĩ Jerusalem iria ciatungatagĩra Ngai agĩcioria ndibei na andũ makĩanjia kũnyua ndibei manyũrĩrie ikombe iria na menya mandĩko mugĩte hĩndĩ ĩrĩa manyua ndibei mandĩko mugĩte makĩona guoko gũkĩandĩka rũthingo-inĩ rũkĩandĩka mene mene tekel ubashir hĩndĩ ĩyo marĩtwo guoko gũkĩanjia kwandĩka so nĩ guoko kwandĩkire nĩ hĩndĩ ĩrĩa manyuaga hĩndĩ ĩrĩa marĩtwo so na ĩkorwo guoko gũkũ nĩ kũraumĩra kwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa marĩtwo rĩ ũrĩa ciana igana ũmũthĩ guoko kumĩraga
nĩ tondũ we nĩ ũrĩtwo na no menya mandĩkĩirwo atĩa atĩ ũthamaki nĩ wathira tondũ mũthamaki na nĩ gũkuonia a introduce tũthiĩ koherethu 17 koherethu 17 17 ati kurathimwo ri niwe bururi uria muthamaki waku aciaritwo kurathimwo nowe muthamaki bururi uria aciaritwo ari mundu wa gutika no ria ariu ake mariaga irio ihinda riria riagiriire nigetha magie na hinya na makanyua no tigetha mario so ngeru atiriri muthamaki uria rathamaka na bururi ucio ariu ake ni kunyua manyuaga bururi ucio ti murathimwe na kirumi so no urumithie mucio waku no urumithie nginya bururi ni tando wa kunyua tando njohi affectaga bururi gwitu no kwaruka kwa njohi ko gwitu kwa na mithingi na hende ngeya njiri atiriri wetigithukane na kigogona kia njohi ndukanage kunyua no kore ciana ciaku ikinyua tando kigogona iki ni kiuru muno so that's an altar no bali kigogona giki ugakora umuthi we mwenyewe no watiga no magakuhora ciana cianyu mugakora ikinyua na igeka maundu makirirwe mareka Farothi rotiri na ndoriri hakiuri kiungirigwa nikiri roti mekuria ngurungania na ciana ciake ri ciamenyire kunywa njohi na nä irä tu nä irä tu tianake nä irä tu no mokire na divei makihaithe magikoma na ithe nake nä tandå koma he divei so mamenyire kunywa njohi nä tandå baba matarite Sodomu na Sodomu makiona nä yanyuagwo muno so magithoma maundu kuma Sodomu na umuthi gutirä kindu kiuru Farothi na kira kiramakia aciari manyua njohi mbere ya ciana cigago nginya fridge na fridge igiro ni ciana ni nyumba ona mwana aikone twathiaga kabati ukaruta kindu no kari mwana kwa grama na maingi ndiro ni iria cia guitirira kanini mwana kwa gwikira kau kanini ona tigo uguo okere tumayo uria wongagirira aciari magethiaga na mwana kirabu makanyuaga hau mwana na soda na kena njohi haria ujire mwana ucio ukamugiria njohi atia actually aciari ingi ni mathiaga yakuri mikawa ya thiku ici iraturwo fani irakorwo na ga section ga pub ugokora muciari ira gikuire ciana kaini agukinyua mwana hau amurorete uguo mwana wakuwa wake akono nginya nyue ri I mean mwana arokira arafu niyo kumukania ndakanyue na muranyura ke hau uracikora cie metha-ini ciothe ciana ihaha njohi metha-ini aciari me haha mwana no arona gucoka mwire njohi ni njuru atia ona tugo ugu amikora haria fridge-ini kwao akihingura akiruta juice ri hau ona ringi no ahengezania amenyite aurie baba neno na nikiona kora tha ici Farothi magongona maria tuhandire ciana citu ndungimagiria kunywa njohi tondu no magire kunywa njohi niki iyurite nyumba we mwenyewe tiga uguo okaruma mutumia waku ciana ci hau uritwo ona gira andu kinya mekagira ati hau ciana ciho kana mwana nathire kinya kaindo kanini na ciana ci hau na ndiramaka ujire kana mwana muciari icio ni okahotheka kate no ndo na ndiracokeria ngai gatho ngai ro twithire boro twari maundu ma Dithemba tondu ko kwi maundu mahingicanaga ni Dithemba na ndu ingi ma introduce go maundu maingi muno thini wa December na nikio ngai ni areke na Farothi ni gukuonia ni kuri athamaki moragirwo ni kunyua aingi moragirwo ni kunyua in fact magikunyanirwo ni kunyua na gutire kindu kiuru Farothi ni gukuonia mandiko maruga undu wa bata muno ni kuri andu umuthi magigubangira uru mathi makuhe njohi nigetha we mwenyewe bakuiye mbeca in fact okay mandiko gukuonia mandiko muruga atiri kwi andu mubangagira andu kunywa njohi makone njaga ini ukirie tumekaga andu uguo makuhe njohi na magwikira kiria nigetha meke atanga hindi ikiandiko thini wa Biblia Habakuku tone kia Farothi Habakuku igiri muharu 15 Habakuku igiri ni muharu 15 atoigwe ni mucere ti hindi wa mbia no kai ndungikukora mucii mucere mucere ndungikukora mucii uria ungikukora mucii no ngora Alex wa Jamii no ucio ngi ndungikukora mucii mundu uria heaga andu aitura riake njohi akamatahiria mondo-ini ya rua ya divei nginya makario nigetha erorere njaga yao kai ari na haro tasokera rigi hau mundu uria heaga andu aitura riake njohi
akamatahiria mondo-ini ya rua ya ndibei nginya makarĩo nigetha erorere njaga yao kaĩ arĩ na haro so nĩguo marĩkũ maruga nĩ kũrĩ andũ baruthi mũthĩ mangĩkũhe njohi mone njaga yaku na nĩ ruo marĩkũ makiuga wone njaga yaku to kuona oro ũguo nĩ kũmĩhũthĩra na njĩra ĩtagĩrĩire marĩkũ maruga mena haro nĩkĩ marĩkũ magoka hanĩka basi wege basi 16 rauga atĩa 16 oiga atĩrĩrĩ ũkaiyũrwo nĩ thoni handũ ha kũgĩa na riri ũkaiyũrwo nĩ thoni handũ ha kũgĩa na riri rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku nyua ũrĩo nayo njaga yaku yoneke gĩkombe kuma guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova nĩ kĩragũkora we nyua ũrĩo koma njega na njono nĩ ũkũhumbĩra riri waku njono nĩyo ũkũhumbĩra bũrũthi nĩ kũrĩ andũ thaa ici maratwĩrorera matũthikĩrĩria na nĩ moĩ hwaĩ he mũndũ ũronire njega yake ĩtagwo nĩ ũramũheire njohe wamũhe njohi tu ka ũmũthĩ nĩ ũkĩrĩire tu rĩngĩ ona aroeka video ugacoka ũkerwo brother tũrenda twĩkĩrĩre 500 akaunti-inĩ kana tũrekererie video akahũrĩra mũhunjia akahũrĩra mũhunjia ukoria mũhunjia rĩu rĩ amba ũhoere ngũhoera nĩkĩ ũtamba ũhoere ma amba ũhoere tondũ maũndũ makwa marathiĩ magĩthũkaga maũndũ makwa marathiĩ mathũkanĩte mũhunjia kĩrĩ kũ insist nĩkĩ marathũkĩra yes ti kwega mũhunjia amba ũhoere so bũrũthi no ũrĩa marĩkũ mauga nĩ kũrĩ andũ tacio na mekuo ona kũrĩ andũ magĩkĩra wĩira ha maheirwo ona ukiriri tumacerire kwa mundu makiheo no igikirwo kanyomo makioneka njega ona ukiriri tumehame ciana na ciana icio ti kwenda macerire boyfriend kwenda ta ndithemba eno ati njera wari classmate wakore njenda umenywe ukeriganirwo na no wega tujuici tu turaheo December wimenyerere to no heo ka juici gekiritwo njohi wono njega yaku andu ajira baruthi wathi vacation ni ugando nyuaga kuno nginyonywe ate ono thi vacation ono thi ha ndongimenyua tawithu tugithi gocera handu thace ni twanyuire anyuire ate vacation no nginyonywe vacation ni ati ni gwikendia na njohi Waweza kugothekie na no gakubari hangeria muno ri ati nyua urio na njaga yaku yoneke no na wathie kunyua taririkanaga hau nyua urio na njaga yaku yoneke Rodi basi adirikania nuhu anyuria kirio njaga yake kioneka nuhu anyuria kirio njaga yake kioneka ni mwanake wake ri baruthi reke twarie matao niguo gukiriri mwanake wake ri nuhu athiria kinyua kwenye nuhu makaria ta imagine au mathabina-ini na honokio muiyoro-ini na nä ndungata ya Ngai nene muno no amenyua anyua tu ndanyuaga na andå angä anyuage wike muciĩ no anyua rĩ o mandĩko marauga oneka njega no mekoneka njega toro ũguo mandĩko mugĩte hamuokire agĩkora baba wa njega mandĩko mugĩte akiona njega ya baba wao na me bũrũthi ngwĩra mandĩko macio nĩ marĩkũ kuona njega ya baba wao to mandĩko mugĩte njega ya baba wa mũndũ nĩ njega ya mamu wa mũndũ so koguo andũ mathomete theology gũtuĩkaga to ũguo tu nĩ njega ya mamu wao onire koguo in short gutuka nĩ mamu wao komire nake akoma nake baba wa hau akomete arĩtwo na gutuka makĩgĩa mwana wetagwo Kana nĩkĩo mwana we arumirwo to no magĩire mwana nĩkĩ nĩ nuhu gũkoma njega gũkĩra andũ methũkĩirie maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa njega ĩno gũkĩra andũ methũkĩirie tondũ Joy wanyua rĩ ndĩkũririkanagia wĩũ ũteaga form o hau you can do anything with anyone ndukaragwo ukimenya baruthi thoma maũndũ ma Arabu 10 thoma maũndũ ma Arabu 10 haya maũndũ ma Arabu 10 waru wa kenda haya 10 mahari wa kenda yes riga atiri wena ariũ aku rĩ mũtikananyue ndibei kana kĩndũ o gĩothe kĩngĩtũma mũndũ arĩo rĩrĩa rĩothe mũrĩtonyaga hema-inĩ ya gĩtũngano so ndakwenda na ndambu na bihu mathiĩ gũtũngana harĩa Ngai akĩmera mũtikanyanyue ndibei kana kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma mũndũ arĩo nĩkĩ hau nĩho ngwenda hau kĩenda nĩkĩ rĩki hau nĩguo mũtigakue ĩni nĩ hau nĩho ngwenda baruthi ũnyite tondũ kwĩ andũ aingĩ meũragaga na tikoragwo nĩ werewaga na njohi koguo hingo ciothe ũranyua ũreta gĩkuũ ũka
Ndirenda gukua. Ati we na ariũ aku rĩ Ĩ. mũtikananyue Ĩ. ndibei kana kĩndũ o gĩothe kĩngĩtũma mũndũ arĩo Ĩ. rĩrĩa rĩothe mũrĩtonyaga hema ya gũtũngana. Nĩ igana matonyaga hema ya gũtũngana marĩa rĩu. Nĩ igana matonyaga hema ya gũtũngana marĩa rĩu. Nĩgetha mũtigakue thoma hau hangĩ. Atĩ nĩguo mũtigakue. Ĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũtuĩke watho. Ũndũ ũcio ũtuĩke kĩ? Watho. Watho. Mwandĩke wa gũtũũra nginya njiarwa-inĩ iria igoka. Yes. Ĩ. Nĩkĩ? Thiĩ na mbere hau barothi. Mũhari ũkũmene mwe. No nginya mũkũranage indo iria nyamũre Ehe. na iria itarĩ nyamũre. Ĩ. No nginya mũkũranage indo iria nyamũre na iria itarĩ kĩ? Nyamũre. Koguo kuonania atĩrĩrĩ, we mwenyewe angĩkorwo wĩ mũndũ wa kũrĩagwo ndũngĩkorwo nĩ indo nyamũre na itarĩ nyamũre. Na nĩkĩo athĩnjĩri Ngai matiabatiĩ kũnyua ndibei nĩgetha marĩo. Acio nĩgetha magĩtungata makorwo me sober gũtirĩ kĩndũ kĩramagia. Na njĩtĩkĩre tu barothi njũrie nĩ igana ũmũthĩ marĩagwo. Nĩ atungatĩri na acirika ona angĩ makinywa nginya na acirika. Na soko njĩra ka mũcingo ũcio no ũmwĩre ũndũ atĩ Ngai nĩekaga matingĩcenjia makinywa na acirika. Koguo athĩnjĩri Ngai matietĩkĩrĩtio no toro ũguo kwĩ na mũnaciri wa Jehova kwĩ andũ mamwĩrwo nĩ tondũ gũtungatĩra Jehova andũ ta Samson matietĩkĩrĩtio kũnyua. Na hiyo nĩ problem ĩrĩa Samson ekire na mĩanya nĩariganĩirwo athire akĩnyua na mahinda marĩa athire akĩnyua rĩ ũngĩthoma maandĩko wega mũno hĩndĩ ĩrĩa anyuire ekire maũndũ agirĩtio gwĩka amenya nĩ agirĩtio ũguo na kuma hau Samson akuire nginya Esingo tondũ njohi ndĩngĩamũheire kamweke atĩ nĩgetha nginya ikania akuire Esingo. Ũngĩrora andũ aingĩ mohirwo njohi-inĩ matihikanagia. Nginya gũte atumia. Namba nene ya andũ arĩa aingĩ memeo kũrĩ andũ makoma ntarĩ kuo rĩu mũciĩ yao nginya nĩ kwa komaga ona to nginya inuke. Aingĩ ao matirĩ atumia kana mateire. Ĩno mĩrĩ bũrũri maandĩko mugĩte ciana ici rĩ ci werũ-inĩ Ngai ndetĩkĩragia inyue njohi. Koguo rũgendo rwa werũ kuma kũrĩa Egypt to Israel Ngai ndetĩkĩragia manyue njohi. Koguo nĩ ithuĩ twĩ rũgendo rũrũ rwitũ nĩ gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Ngai ndetĩkĩragia tunyue njohi. Na bũrũri ũyũ andũ mamenya atĩrĩrĩ tutianjĩtie gũthoma tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩko kĩrĩa gĩkũrũ na no megwatie Jesũ nĩ okire nĩ arĩkirie maũndũ maya mothe nĩ tũroka ndĩna megũnie kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kiugĩte atĩa tũtanoka kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ Jesũ nĩ arĩtie ũhoro wa njohi. Jesũ nĩ tũkuona kana nĩ arĩtie ũhoro wa njohi we mwenyewe Paũlũ nĩ arĩtie kũgarũra tũgũka hau hau nĩ tũroka hau nĩho tũrarĩkĩrĩria ĩni no nginya kana ũritũ wayo warĩ ũrĩkũ ĩni bũrũri tuthome thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 32 mũhari wa 33. Haya. Ndio msifikirie siko niko hapa. Ate? Horete na huwa kirubirira. Aya muhari shigana. 32 mũhari wa 33. Tuone. Yes. Ate waga gũcokerithia Deuteronomy gũcokerithia Maathani 32 33. Rega atirĩrĩ ndibei yacio nĩ ũrũrũ wa nduĩra. Ndibei nĩ ũrũrũ wa kĩ? Wa nduĩra. Oguo thumu ũrĩa mũũru mũno wa nduĩra. Koguo ndibei nĩ thumu. So kana ũramĩonia kana ũramĩgarũra atĩa kana ũramĩthondeka atĩa nĩ thumu. No ũmĩgemie kanini tikoru kanini kega nĩ nduĩra. Adirikania rĩrĩ hĩndĩ ĩtĩ igongona rĩmwe na my friend. Na nĩ wega igongona rĩothe ona gũtuĩka he mũndũ oigire usikatae mwito kata witi waro. Mũndũ oigire ndikuga wega karĩ mũini wa mwena ũyũ ũngĩ. No he statement iko rwĩmbo-inĩ fulani ugaga usikatae mwito kata witi waro. Niĩ ndagĩtirwo birthday. Rĩu niĩ na niĩ tondũ nĩ mũrata wakwa rĩ ndũngĩenda gũkĩgũithia ningĩ mũrata nĩguo ngĩkiuga kĩreke tũthiĩ no gĩthiĩ rĩu no gwati warĩ ũmwe ningĩ yarĩ birthday ngĩmũria my friend birthday nĩ ya thaa cigana rĩu no tũnginya tũgĩthiĩ birthday rĩu birthday nĩ birthday ĩni so rĩu rĩ ngĩgĩeterera agĩkĩnjĩra ĩhĩ birthday ĩrambĩrĩria wega thaa thita cia ũtukũ ĩrĩkũ birthday ĩno rĩ thaa thita cia ũtukũ rĩ karĩ birthday ya mũthemba ũrĩkũ ĩno no ngĩkiuga tũne mũndũ wĩna indo rĩ ithuĩ athĩni twĩkaga citũ rĩ mũthenya tũrĩkangie arĩa nĩ andũ makĩrĩ na kĩ na tũindo tondũ nĩ andũ arĩa magĩkaga trading ya online na nĩ ũkĩũĩ nĩ ĩrĩ mbeca rĩ ngĩkiuga haithuru no tũgĩthiĩ karĩ atĩa nĩ atĩa bata nĩ birthday niĩ ndagaikia burodi niĩ ngĩkĩihũria ngĩcomoka tũgĩthiĩ twakinya rĩ njohi yambĩtie ngĩti-inĩ njohi rĩu hau nĩho ndonire cuba igana stand ĩno
Super igana star timo tongi super igana stadi no ikoragwo handu ni moyo le macietaga iko hana takatari kahanga uguo mundu akaminamia agakira yake riu gwakina njohi cia mithemba yo ugikinya ho na ngikara thi no reke ngwire ndahana gato hare hakuinamio ri wahitukiria ati hau au hakuinamio ri riu kwena ite uguo ite ciambiirie guku nja uguo no wikare hari okwenda ya kuinamia hari agatagati ni undu wa mundu wothe no ame access ni aguthia tahi no kuri nengi gukwira thiururuka na tuti kugura ri ni gwikati kundu nginya MC ari irwo akiambia kurumana agwari thina wa njoi riu ni hahorerete no already dakinya ri ni da sense I'm in the wrong place da sense I'm in the wrong place na ndienda kuonia ndo ndi in the wrong place to kinya uyu mwetani ri no murata wako ni murata ni ma na ndienda nige kugoithia my friend riu ni muiretu na mane mokira muiretu best yake riu thikiriria horo riu ri thina wari haha airetu akoreke manyue reke manyue Yuri brother kavi ukohonokete ati uri tukiria honoko ona kanini uri tukiria honoko na kana ya garino na Jesu akimithondekire ona muja kwa kire haria aya of course gukire tondu riri one no aratake huji na tondu matikumenyaga ni gwikorwo kuo toguo ndokite ri iri to nginya mangigiyukire riu orakinya kuo kamikora na riu thina wari thaa ici thita tunde uririe ciuria nyingi no ngikira haithurukire kenjike atia riu njohi niyo yari kindu kiria ngwiciria kinene ku the main thing was beer handu hothe guthii handu atai na njohi wine iri orenda we iri onyuaga no njohi ile yothe mundu arenda iyo yathe yari ku ndakigire na thina munene tondu ndakinyire handu ngikori ni ndi soba riu aya giothe mundu arari uria kwenda nginya MC rikwa ariganirwo nginya ni murihe akiambia kuruma nginya mwene ale mundu oy MC ni mundu oy nginya no karibu mwene karibu uri amenya undu wa mwene ariganirwo uri uramuriha no nginya kararumirwo ho no fraudire ke gwire na Daudi ri hindi yathire hindi mwafati guthie bara ri na agitigwo mucinda thire mariko mugite akiona Bethsheba kioga na akimweririe akimutumanira na mariko mugite magithii magikoma nake na kwa bahati njuru ri akigia nda na muthuru wake ri amwe waria mari Uria ari umwe waria mathia bara Daudi akirigwo kuhithira ati undu uyu akimenya asa agita Uria akimuraca we coka mucii kwani no mariko mugite thini wa Samuel wa keri 11 mwaru 13 mariko mugite Daudi aheire Uria njohi ati nigetha athia komena mutumia akete komenya nigetha kiondu kire gutuke rundane ya muthuri ti yake so koguo nona Daudi ndakuthira ki njohi nigetha urire kiondu kiria koguo andu ni mahuthagira njohi nigetha mahumbire kiondu niona ndona nginya andu mageka ati makienda kwaria kiondu gukuruma no mabange karatathi page igire kuruma barothi no mamenye guthio kunyua nigetha ngurume nyuite ugikurumitwo na tindara menya riu no gwati airetu aria ndathiete nao ri tu no ndakina ngari ri ni ndano nginya ingiamainukirie Turu digeke marekia farada no igo ne best yakwa riu moka magitahika ngari-ini gosh oria mandiko mauga riu tigo guo reke tugikinya haria ndirabatara kumaiga ni umwe ta meruruma urekio mundu gwake murango-ini urekio mundu gwake murango-ini ngabaruthi muhonoku we turiu ri moima thaa kenda cia utuku uguo muthiga rundi thaa kenda cia utuku andu a gutire mundu urehota andu ani ari kupindukia maroga magitondu riu ri matukanirie nyama na njohi mithe riu njohi aingi hari mundu yothe kane njega na tondu ingikinya nduhotaga kwigurira ni ya goro ri na iguku ri oho igona urehe niguo ni reke gwenda ina kibarua kirito atia baruthi gaire mwahogaku riu ni makinyire na wendo agikundi ni ndamarekia murango-ini ngikiohora mundu are bokira ri aririkane ni akuhingura murango so hau no ndonire njohi wanyu utuikaga riu mundu ucio ri ko ndari mundu muru ri ngija ngiekire ona ndira mahuranaga ukiona nginya ndithemba ona nginya ndu mathecanaga nginya no tuhiu ona ndu ucio ingiathie guthi kumate kundu ri ingiathire ndimate na mundu ucio andaemenya ona ndameka ni inukire aroria Ngai njohi ne thirire na hindi yo gwake murango-ini Floyd tukeriria andu hanini andu no mahinguraga nyumba
na makaingora nyumba na njohi nä kä gongona kä rä ko wathondekera nyå mba ä yo å celebrataga mwana na njohi wathondekera mwana kä gongona kä a njohi atä nä agatiga nyå mba ä yo nä gatiga kå nyua njohi na we mwenyewe nä å reka å guo nä gatiga kå nyua njohi so nä kå rä maå ndå mekaga å må thä nginya birthday nä iranyuo å ga celebrate gå ciarwo gwaku na mwaka å ngä na njohi how ndå nyue njui ciakwa no nginya å nyue ndå nyue iria aga no nyue nyue na nä ngå kuonia borothi ra mandä ko kwenje kä rä kanä kä ro nä kä o kä rä ti maå ndå maritå må no no nä tombe tå rä kie haha na borothi he må ndå mwätagwo Nabali Nabali rä gå tiå må ndå toä ateithio nä Daudi na ateithio nä Daudi ona recognize kana ateithio nä Daudi in fact Daudi hende ya ndaga nake må teithie ire kĩgwende kå må teithia in fact mũtumia wake ũrĩa etagwo Abigail nĩ wa mũteithirie ndiga mũtumia ũcio gĩre kĩkĩ no Daudi no nĩ akĩoneirio kĩama baada after na marĩkũ mugĩte atĩ haha nĩ ũrĩa kuona na tuthomera kĩthomera marĩkũ macio thĩinĩ wa Samuel wa mbere Samuel wa mbere 25 na ndakĩrĩ mama kale bwero iga ati brother yake akitaka kutusi mtu anakunywa kwanza ndio kwa tatoga ta brother yake anyway Samuel wa mbere 25 verse 32 verse 32 yes erega atiriri Daudi akira Abigaili atiriri Jehova Ngai wa Israeli arogocwo ucio gutumire umuthe ukioshemanie nani urorathimwo nĩ ũndũ wa itua rĩaku rĩega na kũngiria ndigaite thakame ũmũthĩ na ndikerĩhĩrie na moko makwa tiga nĩ ũguo rĩ ti-itherũ ta ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli atũraga muoyo ũcio ũgirĩrĩirie ngũgere ngero korwo ndũnoka na ihenya kũnduga rĩ gũtirĩ mũndũ mũrũme ona ũmwe ũkoniĩ Nabali ũngĩakorwo arĩ muoyo rũgama ũharu wa 36 ndarũ wa kĩrĩa Riria Abigaili athire kuri Nabali akimukora ari nyumba thiini arugithitie iruga tari ya muthamaki ngoro yake yari njanjamuku na ari muriu muno so akora muthuru wake arugithitie iruga na mandiko mugite iruga ria kiuthamaki no ri na ki ari mandiko mugite ari muri muno nigitonga aina bia nyingi Nabali ari gitonga kwenye mandiko ritere na rothi jiga atiriri ami rito akeni minete gukiga nani ari mukiguna ari moto gusi aro dinitaga ndita ukagiro ni hawega tatuli mandiko mugite rito akeni minete gukiga no ari mutongu na mandiko mugite ogire to ma mundu atonge no ru hawo ari mukigu no ari mutongu na nĩ mahane ho tũrona ũkĩgu wake aha rĩu nĩho ũroneka so arabu marĩkũ mũgĩte atĩa arĩ mũrĩu biũ atĩ arĩ mũrĩu biũ tuma 36 nĩ ũndũ ũcio ndarĩ ũndũ amwĩrire nginya rĩrĩa gwake na nĩ wega mũtumia atumĩra mathikĩrĩria ũngĩona mũthuri kũrĩ mũrĩu rĩ tiga kũdibĩti nake maũndũ mangĩ egũkwĩra ndũ na mwĩra ũndũ Abigail mutumia mugi muno ame akora muthuri nie ndigwite uguo nie ndiaira guo ndirakuhura hwai nie ndikuhurite nie so Abigail amenyire atiri nie ndiko debate issue on emwe umenye hindi yo ri Daudi okite kuragana no Abigail yohiga acari heo atonga Daudi ni heo nigetha ndageke ati o ne mutumia uragitira gwake na rikorwo ndithembe no ma Ngai arahora Abigail andu mekugitira nginya nyumba ciao tando thuri o ringi ni ariu matimenyaga maundu maingi so arafu mandiko mugite atia verse number 37 kugatia kiroko gä atiriri ningä rå cinä gwake rä Nabali ariukirwo mutumia wake akimwira maundu macio mothe ngoro yake igikira akihana ta ihiga no igua arikie kuriukwo aheo maundu macio mothe ma Daudi ngoro yake igikira akihana ta ki Tahiga after the 10 thutha wa mithenya ta 10 Jehova akigutha Nabali na akiagikua ucio wathiririe hau anyua no gukua kuire na bũrũri nĩ gũkuonia andũ igana ona makuĩte nĩ tandũ wa njohi thĩinĩ wa Biblia Samuel wa kerĩ 13 mama kale bwe my brother no egũkũrwo na hunjagia ma ati ogaku Samuel wa kerĩ 13 2 Samuel chapter number 13 verse 28 2 Samuel chapter number 13 verse number 28 verse number 28 yes ĩroiga atirĩrĩ Abisalomu agiatha andu ake kimena atiriri thikiriria riria Amunoni ari korwa kenete ni kunywa ndibei akario ati sokarege hau
ati Abisalomu agĩetha andũ ake akĩmera atĩrĩrĩ thikĩrĩriai rĩrĩa Amunoni arĩkorwo akenete nĩ kũnyua ndibei akarĩo na inyuĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ringai amwe thĩ bũrũri nĩige na mohoragia andũ marĩa rĩu Omenya Abisalomu nĩ mũrakaru nĩ ta Amunoni nĩ arĩpĩte sister yake Tamaru nake akĩmũcorera akĩmenya gũthondeka iruga na heithia Amunoni njohi nake acora na imwana arĩo rĩ acire gũthai agwe thĩ arabu basi nĩ ndugana mana ũragwo manyuĩte mũthĩ mũndũ angĩenda gũgũcaria akũrage nĩgetha ahukie nginya kĩoneki gĩaku nyuo rĩo kwanja tarĩ guo ngĩno maya marĩa mathĩ makegwete njĩtagwo Nyambura wĩ kĩanda-inĩ na ndiaigua guoya na ndiramwĩtigĩra Othagwo Othia mabiri ukiugaga ndu amutigira Ogakuo ũtegwĩtigĩra na inyuĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ringai agwe thĩ hĩndĩ ĩyo mũragei mũtigetigĩre ithe ti niĩ ndĩmũhete watho ũcio mĩrĩriai mũtuĩke njamba tazi njohi tu noguo nĩguo oragirwo na nĩ oragirwo nĩ kiugo njohi ĩko ndanyuĩte mandangĩoragirwo so nĩ kũrĩ andũ aingĩ thaa ici moragagwo magabangĩrwo nĩ andũ makoragwo nĩ ta andũ a njohi so ũyũ oragirwo nĩ ta andũ a njohi koguo nĩ kũrĩ andũ thaa ici barothi makuĩte nĩ ta andũ a njohi no ũcio nĩ mũndũ ũmwe tuona reke nguonie mũndũ ũngĩ ũkuĩte nĩ ta andũ a njohi athamaki wa mbere 16 andũ a Ngai mũtikende gũkua ndamũthaitha mũtikende gũkua na barothi uga atĩ njohi ndĩgirĩtio thĩinĩ wa Bible atĩ ruga ndĩgirĩtio thĩinĩ wa Bible njohi vasi ciothe tũrathoma Andũ moiga ndĩgirĩtio tũrĩ hamwe kamathoma aha niĩ na basi icio ciothe tũrathoma ita kĩndũ igwe kĩgwetwo to iria igwetagwo na ndiũri nĩ tũthiĩ tũrathiĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kerũ athamaki wa mbere 13 mũhari 8 13 mũhari 8 athamaki wa mbere 16 mũhari 8 16 mũhari 8 16 verse aturori no mũrandĩka vasi icio na producer nĩ atondĩka na mareka wega he andũ marathi maciandĩkĩte nginya gũkũ na makare buku wanja standby ciothe ũtũmĩra brother yake ici tũkĩrĩkia brother yake gũkũ acinyitĩte ici orera ũguo mwaka wa 26 wa Asa mũthamaki wa Juda nĩguo Era mũrũ wa Baasha atuĩkire mũthamaki wa Isiraeli agĩthamaka arĩ Tiriza mĩaka ĩrĩ nake Zimuri ũmwe wa anene ake ũrĩa wathaga nuthu ya ngari ciake cia ita agĩciĩrĩra ũrĩa ekũmũkĩrĩra hĩndĩ ĩyo Era arĩ Tiriza akĩnyua njohi mũciĩ kwa Aliza ũrĩa warĩ mũrori wa nyũmba ya ũthamaki kũu Tiriza Zimuri agĩtonya kuo akĩmũgũtha akĩmũraga mwaka-inĩ wa 27 wa Asa mũthamaki wa Juda nake agĩtuĩka mũthamaki ithenya rĩake kuisha oragirwo nĩkĩ nĩ njohi Uthamaki woe ũguo uthamaki woirwo gũkĩrĩ andũ mawĩra mathiĩte ũguo gũkĩrĩ andũ nginya manager ũthiĩte ũguo ona angĩ magatunywo atumia oro ũguo ĩni gũkĩrĩ andũ makoya njohi magathiĩ na mũtumia waku so koguo bũrũri tũronete nĩ kwĩna andũ thĩinĩ wa Biblia moragĩtwo ta andũ a njohi kũragwo tu ta andũ a njohi nĩ wajũkĩra gĩtĩ gĩa CEO nĩ ũndũ wa njohi Frodi Ngai etĩaga na Rekabu Jonadabu wa Rekabu erire ciana ciake citikananyue njohi nginya tũthome hau ngonie rĩu haha nĩho ndĩrenda Jeremia 35 haha nĩ hega Jonadabu wa Rekabu Nikana rĩtwa rĩtũ gũgĩthĩra producer ntando wa kĩrĩa gwĩta nginya kĩrĩa Jeremia 35 verse kuma wa tombo haru igĩrĩ thiĩ kũrĩ andũ a nyũmba ya Rekabu no nĩ abathoma mwari ũmwe nĩgetha manyite wega kemanyite wega ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩire Jeremia yumĩte kũrĩ Jehova hĩndĩ ya wathani wa Jehoiakimu mũrũ wa Josiah mũthamaki wa Juda akĩrwo atĩrĩrĩ no rero nĩ mũnabii ti mũndũ wothe nĩ Jeremia aratũmwo akĩrwo atĩa akĩrwo atĩrĩrĩ thiĩ kũrĩ andũ a nyũmba ya Rekabu mere moke kanyũmba-inĩ kamwe ga tũtũ tũrĩ rwere-inĩ rwa nyũmba ya Jehova koguo maretwo kũ maretwo nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ mũnabii ta imagine mũnabii ũtĩĩte gũkũ agagwĩta ũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kanyũmba kamwe arabu nawe mahe ndibei manyue nĩ Ngai ũrauga
aruga mete no mahe dibai manyue ehe nä å ndå å cio ngä thiä ngä gä ra Jazania må rå wa Jeremia må rå wa Bazania hamwe na ariå a ithe ona ariå ake othe na andå a nyå mba ä yo yothe ya Rekabu ngä marehe thä inä wa nyå mba ya Jehova ngä matonyia kanyåmba ka ariå a Hanani må rå wa Igidalia thoma må horo wa gatano okay. Ngicoka ngiiga mbakuri ciyurite ndibei ona ngiiga ikombe mbere ya andu acio a nyumba ya Rekabu ngimera atiriri nyua ndibei ino no magicokia atiriri ithuĩ tũtinyuaga ndibei nĩ ũndũ ithe witũ wa tene Jonadabu mũrũ wa Rekabu nĩ atũtigĩire watho akiuga atiriri mũtikanyue ndibei inyue ene kana njiarwa cianyu no igua ko mahero ndibei ku kanitha ne monafi na ne ngai urenda kumageria ni ngai ngai areka example ageta taru ati imagine ngai agituma monafi ati eta faruthi motore kanitha-ini muhe ndibei makugutira makania no amahe one monafi gutira makanga monafi kana bishop nigana mangetiria marehairwo ni bishop wao ngai bishop bigo nginya muguru wa kanitha agikorwo ni bishop ni etegeretie undu uyu agikorwo aki bishop ni areka atiri ngai tathoma mũhoro kanana we tondũ kana okoiga atĩrĩ nĩ tũtũrĩte twathĩkĩire ũndũ o wothe ũrĩa ithe witũ wa tene Jonadabu mũrũ wa Rekabu atwathire gũtirĩ mũndũ witũ ithuĩ kana atumia aitũ kana ariũ na airĩtu aitũ ũrĩ wanyua ndibei. That's the point. In fact, gay so kira kumera tiriri. Aikoro cio maraigo moga bwa fafa matinyu atono makanetio ri. Inyo isire moka weka goneki. Inyo juda moga weka goneki. Ngai enda kumuonia andu acio maigua fafo hao ni makanirio na matinyuaga. Na ne fafo amerite mutukana nyue. Ine wakito fafo ha kunyua ni hegai. No handu agi fafo amerite ndamerite wega. Ni nyona ndiye ruwa uagirora na amerite wega. Tathoma uhangi igure wete amere matikana ke nginya nyumba cia mahiga. Au diega. Okay. Tumuhari ucio waijaya. Haya, kana ariũ na airĩtu aitũ ũrĩ wanyua ndibei. Kana agĩaka nyũmba ya gũtũrwo, kana akĩgĩa mĩgũnda ya mĩthabibũ, kana ithaka, ona kana akehandĩra irio. Ru hau rutihega tono me merito matikana ke nyumba kiu kitiri kiga ha koro matikana nyu hari hega no haha nyumba ri ndo matiakire ona kugura mugunda matiekagure ti imagine ruko kola ici maradi ni omendagia hindi iyo matingionire aguri tondu ciara ciari kabu ciagura nginya migunda ezi no kira kirangani ni ati maigirwo ni munabii hau mbere njohi na matianyuire umuthi gukiri andu ati njitetwo ni bosi yaku bosi akamutora munyue ati ni wira ni pati ya Dithemba no kanyua na monoku no kanyua Jeremiah atoriria kwende matiatirwo matiari ba mari nyumba ya Ngai na matianyuire mugire tugiritio Ngai agitia nao kigwa tarora ciana icio ciana Jonadabu wa Rekabu matingenyua tarora favonikire inyu moga kunjiboneke uria maiguite ciakire andu Ngai agirutira wira ini rigana to hau na igwo kigongona-ini nĩ ndungata na mamirega ange makigwagira uhikine hwaini patire thia hwaini tene ya muhikire katunyue ne kanyuo gurika he njohi yanjitikiire rimwe tuthiete evening party riu no njuga njohi ria na nguhiriria muno ategeka uria metha inainagio gaiteka yo njuga ala tena nguhiriria muno gwiciria gete ati uguo kine ina moko igwo njekera niga no muthi umangetirie kira ni ukiu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ oro uthi ndĩrĩkĩria tondũ nĩthiĩ kwa kambuni nyingĩ mũno nginya thaa ici Dithemba ĩno igũtũra andũ pati na njohi hau we nĩ ũkũnyua ndiakĩthĩthi aya matianyuire na andũ aingĩ thaa ici hau matingĩũra andũ aingĩ mũno makĩnyuaga. That's the point. Ati haya baba witũ anyuaga na agatwĩra tũtikananyue na ciana citũ na wengine kwetu bado wanakunywa tondu na merwo guo ri matia separate kigongona kiu gikiri ku kia njohi matia separate na yes ni ndakora bũrũri kiria gũteithirie gwitu ni mũng'ari uria warugagwo gakoko karia gekĩragwo higũrũ ũkĩhũra wahũra rĩkĩenda gũcina nyũmba hau niho gwatigire kũrugĩrwo
koguo kigongona kuu ndũngĩacimwo atĩ gũtirĩ kigongona kĩu gĩkuo no ngĩa gũbunja rĩ ũkora kigongona kĩu gĩkũhinyĩrĩria na maũndũ maingĩ makĩka atĩa no bũrũthi-rĩ nĩ mewajĩra mũhunjia tũthomire kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkorwo tũthiĩ kĩerũ hanini kĩu tigana kĩo nĩ kĩrĩa gĩkuo reke tũke ho Mathayo 24 no ĩkorwo nĩ gĩkũrũ na gĩtinetĩkĩria kĩerũ nĩkĩo ũreciria kĩerũ nĩkĩo ũgwĩtĩkĩria no gĩtuo gwĩtetera na gĩkũrũ akorwo nĩ gĩkũrũ na gũtirĩ handũ gĩa support kuona no gĩkuo kwenda na hati arutwo hega no menya tirathoma kũrĩa twathomire hĩndĩ wengĩ rĩu halafu kĩerũ kĩrauga atĩ Mathayo tũingĩra kĩerũ rĩu andũ a kĩerũ mwathani arogocwo ũkai rĩu tũrathiĩ nginya harĩa kanini nĩho tũrorete Mathayo 24 anyway Mathayo mandĩko mugĩte mũndũ wothe nyua njohi akarĩo ndeharire gũcoka kwa Mwathani ĩyo nĩyo hau gĩthome Mathayo 24 kũrĩ magakorwo irabu no ciambia kũgĩa na kabiũ kwanja ugahuo mame kirabu-inĩ ma Ngai atĩ nĩ kĩĩ kĩu kagwa gwa Ngai no thĩna matikaigua na mekarubeta gũtigwo nĩ andũ othe kambere gaka gũka kwa Mwathani gatikaigwo nĩ andũ othe we andũ magacitukagĩra kwanja karahuhwo Thursday ĩrĩa tũkaga haha kwa makwa me YouTube ikari bũrũri tari roka live Matthew 24 verse number 48 Matthew 24 verse number 48 yes rĩga atĩrĩ atĩ no rĩrĩ ndungata ĩyo ĩngĩkorwo nĩ njaganu na ĩre na ngoro atĩrĩrĩ nyothi wakwa nĩ egũikara ihinda iraya atacokete o tondũ ndũngĩ merĩte atĩ nĩ wĩikaraga tũtũrĩte tũrĩ gũka ndarĩ aroka arabu na ĩkĩambĩrĩrie kũhũra ndungata iria ingĩ na kũrĩa na kũnyua hamwe na ariũ mwathi wa ndungata ĩyo agoka mũthenya ũrĩa ĩtamwĩrĩgĩrĩire na ithaa rĩrĩa ĩtoĩ nake nĩ akamĩherithia mũno na amĩikia hamwe na andũ arĩa hinga kũrĩa gũgakorwo na kĩrĩro na kũharagania magana thoma mũhari wa 49 atĩ nekambĩrĩria kũhũra ndungata iria ingĩ na kũrĩa na kũnyua hamwe na ariũ na arĩu ti arĩu njokera rĩngĩ nekambĩrĩria kũhũra ndungata iria ingĩ na kũrĩa na kũnyua hamwe na arĩu ci nĩ ndungata yeterire mwa no yona ndegũka na ihenya yanjia kũ nĩige na thaici mũgĩte Ngai angĩgoka nĩ wĩikaranga nĩkĩo ũranyua na nĩguo Biblia ĩramba kũheana example na ndungata kana utikala watu ile ithuothe tũrĩ ndungata ithuothe tũmenyanĩte no Mwathani twĩ ndungata nĩ twĩ ndungata ithuothe ithuothe tũrona koiga hau hati hau twagwetwo ndungata ithuothe tũrathĩnjĩri Ngai nĩguo nĩkĩ arauga nĩkĩ bũrũthi reke tũcokera vaci ĩno vaci 48 ĩhokeirwo wĩra na muone nĩ gũthiĩ athiĩte na muone nĩ egũka no ĩkona muone wĩra ũyũ nĩ ikarire mũno angĩgoka nĩige na thaici mũno na Ngai ta ikarire nĩguo rĩgira David niĩ marĩ mwenyo na kahuhirwo ate kuri andu mwagire ni mathire mugetigwo tacokera hau rĩngĩ baru gĩtũmacokere hau hanini no rĩrĩ ndungata ĩyo ĩngĩkorwo nĩ njaganu na ĩre na ngoro atĩrĩrĩ mwathi wakwa nĩ egũikara ihinda iraya koguo nĩkĩ kĩratũma ĩre ũguo nĩ tondũ wa kwagana tondũ nĩ njaganu ĩre te mwathi wakwa no gũika mũndũ wothe mwaganu na ihinda rĩrĩ tarĩ woi wakwa wĩmenyere ndũgecirie atĩ nĩ aikarire mũno angĩgoka wecirie ũnyue ndithemba ĩno oke ndithemba ĩno ũkĩnyua na rĩrĩa kũrĩa mbere okoregera ũngĩnyua na ĩkambĩrĩria kũhũra ndungata iria ingĩ na kũrĩa na kũnyua hamwe na arĩu imagine mwathi agoka rĩ mwathi wa ndungata ĩyo agoka mũthenya ũrĩa ĩtamwĩrĩgĩrĩire na ithaa rĩrĩa ĩtoĩ nake nĩ akamĩherithia mũno amĩikie hamwe na andũ arĩa hinga kũrĩa gũgakorwo na kĩrĩro na kũhoragania ũyũ wakwa ndakũhoya na gũtikanahingie ũguo mũtũrĩ-inĩ waku no ta rĩu imagine atĩ ona rĩu tiga kũmweterera ũngĩkua wĩ njohi-inĩ ũkariũka atĩa kana oragwo nĩ njohi kana ũnyue ũcoke wĩke nyamũ ingĩ nyuagwo nĩgetha wĩnjie empower nĩ tondũ maũndũ mangĩ mehoi ũcoke wĩke atĩ ũkue tiga rĩu kũmweterera ũngĩkua wĩ njohi-inĩ yohoi ũkariũka atĩa ũgathiga ũkariũka ũrĩa mũrĩu tũgĩthira mũndũ akariũka ũrĩa akomire by the way na nĩ wega tũmere atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhoera ũkuĩte wĩ mwĩhia ũgarũrũkĩre gatagatĩ macio nĩ maheni gatirĩ basta ĩyo kĩrĩa wĩcagũrĩire gũkũ ũguo nĩguo that's the decision is final yes atĩ he ũngĩ woigire season ya rapture imepita
no acio no geria ne acio riu ore ateregerie niguo bothani agoka kwi ate ndaroka Luka 12 mwari wa bata vai haya tu New Testament rutu New Testament riu tucenjirie riu Luka 12 mwari wa bata vai mwari wa 45 ikoiga atiriri no riri ndungata ĩyo ĩngĩĩra na ngoro yayo atĩrĩ mwathi wakwa ndaracoka narua nawe yambĩrĩrie kũhũra ndungata cia arũme na cia andũ-a-nja na kũrĩa na kũnyua na kũrĩo rĩ mwathi wa ndungata ĩyo agoka mũthenya ũmwe rũgama no ũguo noguo twatarĩrio hau that's a point so Matthew nĩ aiguire ũhoro ũcio na Luka akĩigua koguo ti ũndũ Matthew etungira nĩ nginya Luka nĩ amenya ũhoro ũrĩkũ bũrũri reke tũrũge hau tũthiĩ 21 o Luka 21 aya Luka 21 mwari wa 34 yes Luka 21 mwari wa 34 twĩkĩrĩkanĩro kĩerũ rĩu twĩkĩrwo mwĩmenyererei ngoro cianyu mũno itahĩtwo nĩ ndĩa ate itikana korwo itahĩtwo nĩ ndĩa ata bothi hau cokera rĩngĩ mwĩmenyererei ngoro cianyu itigatahwo itikanakorwo itahĩtwo nĩ ndĩa na nĩ ma nĩ ndĩa na itahaga andũ andũ nĩ themba ndĩa gwĩtaha andũ mwĩmenye mũtigatahwo nĩ ndĩa arabu na ũrĩu ona kĩ so ũrĩhu no gũtahe mwĩmenyerere twaranaga na ũrĩu onake onaguo ndĩ mwaki Bishop Harrison nĩoigire atĩrĩrĩ andũ arĩa wona aingĩ makĩaga na maganaga nĩ kũhũna by the way ona mũndũ mũhũnu ndonaga mathaa ma gũthiĩ fasting mũici aiyaga nĩ kũhũna mũndũ atharagia nĩ kũhũna mũndũ mũtheri na atarĩ kanyamu ona mathaa macio ndũririkana na tuonire ũrĩa nyama itwaranaga na njohi itwaranaga ũũ hand in hand na ũrĩu na metanga ma muoyo ũyũ naguo mũthenya ũcio ũmũkorerere ta mũtego o rĩrĩa mũtangĩgerereria no aigua so koguo nĩ tuonania atĩrĩrĩ kwĩ andũ magakorerwo marĩa rĩu nĩ gũka kwa Mwathani na koguo nĩ ũrarĩ nĩ wega ũmenye ũrĩa ti Paũlũ haha nĩ Jesũ nigetha ndĩ mũno gate Jesũ ndarari horo wa njohi arari horo wa rĩu mũno na nĩ rĩu mekwenda makukaga atĩ rĩu no wa mĩthemba mĩingĩ abotige haha ndaragi horo wa rĩu wa mũthemba mũingĩ aragi horo wa kũrĩo nĩ njohi he mũndũ wone atĩrĩrĩ bũrũthi elezea hapa ni pombe mbaya ama wanyui ndikĩrie ngũrie kĩũria bũrũthi na nĩtũgũka twĩrirwo atĩ harĩa twathoma thimo twendi mũharu ĩmwe yugire atĩa githĩ ndũthomire bũrũthi yugire atĩa thĩinĩ wa thimo twendi yugire njohi nĩ mũndũ wa kĩ ti mũnyui auga nginya njohi na haha nĩho andũ mendaga kwĩtera bũrũthi ĩtĩkĩrie tu kĩtũcokerie bũrũthi o harĩ tu kĩtũmwe thimo kĩba mũharu ĩmwe tondũ ndũ mũtu ayete njohi ti njũru nĩ anyui abotige Bible uga nginya nĩ njũru gĩtũcoke thimo thimo twendi mũharu ĩmwe thimo twendi mũharu ĩmwe yes atĩ divai nĩ mũnyũrũrania no ti mũnyui divai na njohi nĩ mũndũ wa ngũĩ koguo njohi nĩ mũndũ wa ngũĩ koguo kĩrĩa kĩraterio harĩa ti mũnyui nĩyo yenyewe ate pastor njohi ti njũru iyo nĩyo njũru iyo rĩ mũndũ ũcio angĩaga kũmĩnyua rĩ maũndũ mangĩ atangĩgĩka yes so no wega tũmenye ũguo nĩgetha ndarigwo nĩgetha tũtige gũbĩtie kaũndũ karĩa gakĩrĩa njohi ndĩ na thĩna nĩ mũnyui thĩna njohi nayo ti njega onayo ti njega njohi tondũ nĩyo yatũragutaga mũnyui tangĩrĩkuo rĩ mũnyui ndangĩ na akiona Jesũ rĩ Jesũ ndakorwo na thĩna na mwĩhia nĩ endete mwĩhia mũno athũrĩte wĩhia angĩkorwo gũtirĩ njohi rĩ mwĩhia ndangĩrĩ na haro maithe kũndũ gũtarĩ kĩndũ gĩtarĩ kuo ũtangĩkĩnyua rĩu ũkĩigara nyũmba rĩ ũngĩrania na njohi kĩ atirĩ no methaga ndĩrĩ ya gũkora we nĩ wamĩkoraga na ũkamĩthoria rĩrĩa yoimagara ĩgoka we nĩwe aroma 13 bũrũri no tũrathiĩ ndĩrania andũ makiuga matiĩtiga ate ndĩrania mainĩte matiĩtiga kĩrĩa gongona-inĩ fulani atĩ wa gũkunda kunde koinĩ ndĩrania makiuga tũtiĩtiga no rĩra makorire wabungandi o rĩ maringithĩtie rwa kĩgoco nake DJ ndahĩta ndiĩtiga ate karigũ kana ikinya ũkũrũgamia kana ũthiĩ na mbere aroma 13 nangĩ maroiga mekũmenyue thire ciana itikana mĩkore ate Mwathani atĩ nĩ tondũ wa guka wao mamĩtigirie nĩkĩo mamĩkorire rĩu mekũmĩnina nĩgetha ciana itikanakore
Gaya tuiguire tha. Okay. Aroma cigana? 13. 13. 13. 13. Yes. Aya 13 iraga atiri. Nĩ tũthiage na mĩthiĩre mĩagĩrĩru o ĩrĩa yagĩrĩire gũikarwo nayo mũthenya o yagĩrĩirwo gũikarwo nayo mũthenya tũtigatonye maruga-inĩ moru marĩ na nyĩmbo njũru na ũrĩu. Ati sokera rigi hau nĩ tũthiaga na mĩthiĩre o nĩ mwarĩrie wa Dithemba Ngai aratwarĩria haha aratwĩra atĩa tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa nĩ tũthiage na mĩthiĩre mĩagĩrĩru tũthiage na mĩthiĩre mĩagĩrĩru o ĩrĩa yagĩrĩire gũikarwo nayo mũthenya o ĩrĩa yagĩrĩire gũikarwo nayo mũthenya tũtigatonya maruga-inĩ moru marĩ na nyĩmbo njũru na ũrĩu koguo ti nyĩmbo ciothe njega baruthi andũ matiga tũhĩngĩca athi gũtirĩ rwĩmbo rũrũ babũrĩgo nĩ kũrĩ nyĩmbo cinagwo maruga-inĩ mangĩ ũtabatiĩ gũthiĩ maruga-inĩ mau as long as nĩwe mwathani kwĩ maruga mainagwo nyĩmbo ũtabatiĩ gũthiĩ na kwĩna ũrĩ nĩkĩ aya ũtharia-inĩ kana maũndũ ma ũrathoni na tũtikagĩage na njũgitano na kũiguanĩra ũiru macio magĩũkaga nginya andũ marĩa rĩu mũno by the way koguo bũrũri nĩ tũrona rĩu tũthome Aroma 14 andũ mendaga kwĩrũgamia nayo haha no tũrathiĩ Aroma 14 mwaru wa 21 14 verse 21 yes Eroga atiri nĩ kaba kwaga kũrĩa nyama kana kũnyua ndibei ona kana gwĩka ũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ ũrĩa ũngĩtũma mũrũ kana mwarĩ wa ithe wanyu ahĩtithio yes nĩ ũru mũno baruthi kũnyua njohi kana ũnyue ndibei ũkĩmenya nĩ ũrahinga baruthi na baruthi nĩ nyuaga bacio nĩ hũthagĩrwo mũno nĩ andũ aingĩ personally ndĩ na arata mamĩhũthagĩra mũno atĩ rĩu ngũmenyuĩra nyũmba nĩgetha ndikahinge mũndũ as long as baruthi ndarĩ ho ndigakũhinga no rĩrĩa tũthomete baruthi ona kũmũhunjia kũnyuĩra nyũmba as much as ndahinga mũcirika Dithemba ona as long as ona ndaroneka ona ngari-inĩ gũthiĩ ngari ndakũrĩa na nĩ ũkũrĩo ũkora cupa ũngĩkora karigwo ũkũmĩruta atĩa ũmĩte tondũ andũ mamĩingĩra nĩ megũkũ mistake rũa rũtathigĩrĩria rĩu ngũmakie Akorintho wa mbere 5:11 no mandĩko mũgĩte rĩu gũkũ nĩ gwathũka Akorintho Akorintho wa mbere 5 mweri 11 Akorintho wa mbere 5 mweri 11 yes Rĩgĩ atĩrĩrĩ no rĩu ndĩramwandĩkĩra nĩguo mũtikagĩe thiritũ na mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wĩtaga mũrũ kana mwarĩ wa ithe witũ no nĩ mũhũri maraya kana nĩ mũkoroku kana nĩ mũhoi mĩhianano kana nĩ mũndũ wa gũcambania ona kana nĩ mũrĩu wa njohi kana nĩ mũtunyani mũndũ ta ũcio mũtikanarĩanĩre nake Paul ari serious arauga mũndũ ũnyua njohi mũtikanarĩanĩre nake sino for ari serious ina horo wa njohi arauga mũndũ ũcio andũ batiĩ gwatanĩro nengĩ nake so na akiuga ũguo rĩ nĩ amenya ũrĩa arauga enda kuonania atĩrĩ hinya kũhinyĩrĩrio ritũ ũhoro wa njohi atĩ nginya ndũkarĩanĩre nake bũrũri gĩcoka ũnjĩre atĩa atĩ nĩ njega na nginya rĩo ndũkarĩanĩre na mũndũ ũcio tigario mũndũ ũrĩa ũramĩhũthĩra ũcio ũyũ mũndũ ega atĩ ũramĩhũthĩra harĩa mũndũ angĩrĩanĩra nao andũ othe marakĩmenywo othe nĩ maranyua atĩrĩrĩ tũkĩagĩte arata ang'ania ndanyuaga tiga ũtinda ũkĩmwĩta nĩguo twĩragwo by the way no tũtanga atĩ enda ndera mwanthi angarenda kĩ nĩ egũtũgia atĩ ũkauga mũndũ ũkũhana ta gũikara ecoba ũkagũtinda hunjĩria gũkũ tigana inake no baruthi kũrĩ na matigari kũrĩ na matigari na ngwĩra ta Elija Oda ija tini. Kwena Ngai ehithĩire. Baruthi nidi ndakunja njohi mũtũrĩre wakwa wothe. Wow, twahanana. Ona thigara ndiragucia even a single day. Tiga iria ciarĩ cia miura no. Icio nĩ cia wana. Icio nini. No thigara na njohi. Ona mira. Ona ai. Tathoma Akorintho wa mbere 6. O hau 6 mũharu 10. Wone. Kana rĩu nĩ makaingĩra igũrũ. Tũkũrumio. Ni baruthi tutiraria nĩkĩ tũreka? Wewe twathoma maandĩko. Twathoma maandĩko. Ila mũtugire kawaida. Twĩ haha baruthi sisi ni wanyui. Tutawachosha.
Tabandiko. Ona ndikujiga ntore toka baro ndiko thoma mandiko megitha umuthi. No mothe bari okiriganiro indi. Na mothe mari oro a joy. Yes. Ati rauga atia. Agithomba Akorintho wa mbere. Ithathatũ mweri wa 10. Ithathatũ mweri wa 10. Twoneka na nyui nĩ makaingĩra matu-inĩ. Yes. Na bathi ithomagwo muno. Na by the way andũ acio othe twahunjĩrio mũthĩ mangĩpost verse ĩno Facebook rĩ magũcenjia andũ igana ũna. Kwanja tiga ũguo mangĩnyita kiu ndio kĩmashare. Ũngĩshare link ĩno no ateithia andũ. Ũrĩcia nĩ andũ igana ũkũmateithia ndithemba ĩno. Na wĩra ũcio ũreka ũgakĩrĩhwo. Ona ũngĩkĩ download wĩkĩra Facebook. By the way learn from scratch. Yes. By the kwanja ku download nĩ kwega ndwĩkĩre hau. Hunjia na page yaku. Turendithia kĩhunjio gĩkĩ gũkĩra gũturendithia atĩ kĩrĩa. Manona mũndũ aturendithia tika mũndũ arĩtwo. Wega turendithia gĩa kũmũkania nĩ. No kĩhunjio gĩa kũmũkania ndĩgĩturendithia. Rĩu atĩo. Oyai. Twĩ 10 nĩguo. Ngũciĩ no twambĩrĩrie kenda. Ndĩrona 10 ĩrathiĩ ta nĩ hangĩte. Athĩria kenda kemanyite wega. Kaĩ inyuĩ mũtoĩ atĩ andũ arĩa aganu matikagaya ũthamaki wa Ngai. Kwanja wanjĩria harĩa ho. Tacokera rĩngĩ. Kaĩ inyuĩ mũtoĩ. Andũ arĩa aganu matikagaya ũthamaki wa Ngai. Mũtikanaheneke. Gũtirĩ ahũri maraya kana ahoi mĩhianano kana itharia kana arũme arĩa metuaga taka. Atĩ? Guys. No post Facebook basi eno. Okay, nyuguterwo mahiga. We. Atarumera metuaga ũ. We thiĩ ũkame post. Ni ha gwĩthotire hau. Ndiri gũthoma twathoma. Ajoka thutha. Kaĩ inyuĩ mũtoĩ. Atĩ andũ arĩa aganu matikagaya ũthamaki wa Ngai. Arĩa aganu matikagaya ũthamaki wa Ngai. Mũtikaheneke. Gũtirĩ ahũri maraya. Ahoi mĩhianano. Kana itharia. Kana arũme arĩa metuaga taka. Kana arũme arĩa metiga gũthoma kahora barothi hau. Arũme arĩa metuaga taka. Kana arũme arĩa makomaga na arũme arĩa angĩ. Hau nĩho. Arũme arĩa makomaga na arũme arĩa angĩ. Mũtiũĩ kwĩna arũme makomaga na arũme arĩa angĩ. Ĩyo maragwĩtwo hau. Nĩ kũrĩ nao. Kana aici. Kana andũ arĩa akoroku. Kana arĩu. Oi mwekora. Mweho. Niĩ ndinyuaga ndiĩ ho wewe. Taimathi maraturanĩrwo group ĩno ĩrĩkũ? Na arĩa metuaga aka. Ũguo wĩ mũrĩu rĩ. Waturanĩrwo na mũndũ wĩtuaga mũtumia. Na arũme makomaga na arũme arĩa angĩ. So kuno arĩa kana sabania ginya sabania bari ho mari ho hau ni agwete faru ni agwete makagaya mũthamaki wa Ngai matikagaya ũthamaki wa Ngai ginya arĩu matikagaya ũthamaki wa Ngai ginya arĩu matikagaya ũthamaki wa Ngai na iko basi nĩ citirendaga nĩ gĩture ndibarothi koje ino oragire ko mũtirendithia ici nĩ harĩ gũshare kandiritwo kana karipoto yo turirikane ithuĩ twĩna Bibilia tũĩ basi ĩno cokagĩa na wasiwasi no kono wa riboti ile karigwo atĩrĩrĩ andĩko no thamaki wa matu-inĩ barothi ũgera wĩita rĩu rĩ cokia nyamũ ĩno arĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩkorwo kana kĩerũ gĩkĩ by the way Efeso 5:18 basi yo producer no amendeka handu basi yo ĩigwo handũ hega ĩno ritũ ĩna handũ ĩrekĩrwo ritũ ĩyo barothi rĩ ona batie page ĩno yaku ya Facebook rĩ mĩandĩke hau basi yo producer mĩoe wega mĩigĩrĩra harĩa wone gũtirĩ mũndũ ũkwaria kwanja thiririe maskienda na 10 ona kwa YouTube mekirietera post iweke hapo wabĩrie verse 9 gina 10 ciĩkĩre hau na nginya iria cia last time igire iria kĩrĩa nĩ njega mũno ciweke hapo reke cikare hau kwanja harĩa hagenia nĩ hau haha kĩrĩa ha metu andũ aya hau hena ũritũ atĩrĩrĩ ona rĩu ona ndakĩona atĩrĩrĩ atĩ basi ĩno rĩ ona ndĩrabatara ng'ane ko nginya status ino na wekire nginya bookmark yo kuona waroni uti ono gũthoma maitho mama gatũ matirona
Kenya nĩ gakwo mũndũ ũkwaria nginya status-inĩ. Kũrĩa nĩmekuona we. Mũndũ ũkũreply nĩ ngũmenya rĩu nĩ amĩona. Ma kũreply ngũmenya maramĩona makamĩaciu. No mĩena mamĩona. Ũmwe atĩ onaga kwaria nĩona. Ũngĩkĩona tarũ na mũndũ kĩonaga. Icio nenda rĩrĩ. No ngĩmĩambĩrĩria let me leave this here. Yes. Bas. Rĩu nĩ kwĩrorerwo. Tũmĩkũigua mĩtiga nĩkĩ. Wathani. Yora mũnene. Nĩ njega ĩyo. Ĩyo nĩ njega. Bas. Aikare hau. Hau. Ati Barothi unanichomea na hata experience yaisha kutoka niopewe na Reverend Kevas kuokoka. Wajaribu nimesoma vile umeandika. Mimi ya kuchomea. Ati wao sokera basi hiyo rege. Hiyo ni Esther Shikode. This is the truth. The world need to know here. But aya nearly marathitwa nĩ magoka. Nĩ ana marathitwo. Wewe nĩ ũraria wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Ni anataka kujua kufuga dread kama ni dhambi. Baada ni tukana topekio. Tukana topekio. Tukana topekio. Ikaro hau. Na ngemoria nginya badana na andũ nĩ njega. Na tatu. Na nginya mingira. Nginya kana njuru. Na nginya tatu. Isha. Ayai. Efeso 5 Barothi. Efeso 5. Efeso 5. Ikara ho tu hakuhĩ kũrĩkia. Kũrĩkia tũrarĩkia. Kũrĩkia tũrarĩkia. Kũrĩkia tũrarĩkia. Tũthiĩ ithe ona tũrĩ kũrĩkia Bible-inĩ. Ithe tũthiĩte. Hakuhĩ Revelation. Twaria ũhoro wake gũka rĩu. Efeso 5:18. Yes, Efeso 5:18. Mũtheri nĩ kwanja ũrahingũria na ihenya mũno nginya ngamaka. Nginya gĩrĩ ũnarobe mwĩrĩ ũmagĩria. Ningĩ mũtikanarĩo nĩ ndibei. Nĩ ũndũ ũrĩu. Nĩguo twaragĩrĩria mũndũ ũmaramari-inĩ. Atĩ Ningĩ mũtikanarĩo nĩ ndibei. Nĩ ũndũ ũrĩu. Nĩguo twaragĩrĩria mũndũ ũmaramari-inĩ. Aragwĩkarigia na kĩ kuga atĩa? Handũ haguo rĩ. Iyorwo nĩ roho. Mũndũ wothe na nĩ wega njagũo ndigũo ũũ. Mũndũ wothe mũirio nĩ roho. Ndanyua njohi. Kĩũria. Athĩnjĩri Ngai arĩa manyuaga rĩ. Tuone twĩrwo nĩ Biblia marĩ okuo rĩ. Nĩ maiyũrĩtwo nĩ roho. Tuga mũndũ wothe mũirio nĩ roho Barothi. Ndanyua njohi. Koguo angĩkorwo nĩ nyuaga wĩ mũiyũrie na roho. Cokia kĩũria kĩu. Angĩkorwo ndũiyũrĩtio na roho no ũhoere njiyũrio na roho. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ. Angĩkorwo mũnyuaga na mũhunjia waku rĩ. Na mũiyũrie na roho. Na nĩ akũihũrĩtie na roho rĩ na ndauga wĩ mũiyũrie na roho rĩ. Wĩ nama. Ta wĩyũrie jiulize je wĩ nama wĩ mũihũrie we. Barothi rĩ maandĩko makiugĩte atĩrĩ. Maũndũ ma kĩmwĩrĩ tondũ mĩhĩndo gĩagaratia. Maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ moĩkaine. Na ũrĩa ũnyui wa njohi wĩ hau. No maciaro ma roho. Tondũ roho wa Ngai ndũngĩkũrehereria kũnyua njohi. Roho wa Ngai kũrehaga maciaro ma roho no ti ma njohi. Handũ ha kũrĩo nĩ njohi rĩ iyũrio na roho. Koguo kũiyũrio na roho nĩ gũteithagĩrĩria kũnyua. Okorwo nĩ nyuaga wĩ mũiyũrie na roho. Kaĩ mũiyũrie na njohi. Kĩũria kĩu tũtigũcokia. Tondũ nĩ ũrathiĩ thibitarĩ kwa mũndũ wĩkĩte accident tũrĩuma mũrĩu. Ndagĩtarĩ koiga apearekwo njohi ĩthirathire mwĩrĩ. Ona ũkĩrĩ andũ maikagwo atĩ makoneka njohi nĩ nyingĩ nginya thakame-inĩ. Mũiyũrie na njohi. Jessica Geiger, I'm on the 4th floor, but this is all new to me. God bless you. Na no methene Barothi basi citithomagwo na Bibilia-inĩ na cititaragĩrio gũtaragĩrio o karĩa kamwe tu o karĩa tũthe tũrathoma ga Timotheo atĩ nyuaga kanini o kau noko na ga Johana 2 noko ici ingĩ ciothe tũthomete ũte yaku Athesalonike 2:5 Tuwe na New Testament. Tu New Testament. Uririkane uguo. Andũ a New Testament, andũ a Grace. Ati kũrĩa Rũraya rĩ. Doctor recommends 1 glass of wine after the meals. Tũgwĩka atĩa? So, tathikĩrĩria Barothi. Tũgwathĩkĩra Ngai kana doctor? Apotige waga kũmenyua he ũndũ ũthiaga na mbere. Kũringana na ndagĩtarĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ angĩkũrikemendera. Ano akorimũkendeire kĩrĩa. Karia. Ni kana tuma ni akurikomendere kindu kingi ndagikurikomendera kindu kingi igwa fridge na nduconoke
Diki. Kindu mundu akihingura fridge nginya mugeni na ni muhonoku na ndaconoke. Pasta wako agioka ri. Uhingure fridge uguo ri. No ukene onete kiria ki hau. Thessaloniki wa mbere Barũthi. Thessaloniki wa mbere cigana? 5. 5. Reke twanjĩrie 5 nĩgetha manyite wega nĩgetha twĩkinya haha ndĩrenda rĩ manyite wega. Inyuothe mũrĩ ciana cio inyuothe mũrĩ ciana cia ũtheri. Inyuĩ mwĩ ciana cia ũtheri inyuĩ. Ciana cia mũthenya. Na ciana cia mũthenya. Koguo Barũthi ithuĩ twĩ ciana cia ũtheri na cia kĩ? Mũthenya. Cia mũthenya okay. Na ithuĩ tũtirĩ a ũtukũ kana nduma. Ithuĩ tũtirĩ kĩ a ũtukũ kana nĩ twatarĩrio wega mũno. Tũtirĩ ũtukũ kana twĩ hamwe tũtirĩ a ũtukũ kana nduma. Nĩkĩ gĩatũma twĩrwo ũguo? Nĩ ũndũ ũcio rĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ. Tũtige gũkoma ta acio angĩ. Tũtige gũkoma ta acio angĩ. No nĩ tũikarage tweiguĩte na tũkerigagĩrĩria maũndũ. Rĩu mũhari wa mũgwanja nĩho ndĩrenda wa ndaraini rĩu. Yugĩte atĩa? Nĩ gũkorwo arĩa makomaga rĩ. Arĩa makomaga ũtukũ. Arĩa makomaga ũtukũ. Na arĩa marĩagwo nĩ njohi rĩ. Ona arĩa manyuarĩo nĩ njohi rĩ. Marĩagwo ũtukũ. One. Nĩho hau. Nĩkĩona nginya irabu nyingĩ. Na ithuĩ tũtirĩ ciana cia kĩ? Cia ũtukũ. So ũngĩona nĩ ũranyua rĩ, ũronania we wĩ mwana ũrĩkũ? Wanda wĩyũria atĩrĩrĩ. Kĩrĩa gĩatũmire watho ũrĩa wokire Kenya ũgetĩkĩrio kuma 5. Ũthiĩ na hau. Nĩ ũtukũ. Nona rĩrĩa kũragĩa mairia ũtukĩte. Ti mũthenya ca ciana cia mũthenya rĩ na cia ũtheri rĩ citinyuaga tondũ njohi rĩ nĩ ũtukũ. Na tutire ciana cio tu kugeko wa muthenya ri tubati kunywa njohi to njohi ni tu basically nimeishi nikisikia Pastor Kefas leo ndio nimemuona. My friends talks a lot about Kefas na kuhubiri ukweli. Ni hindi ya kuona turaigua ngumo totongana hindi njega nake Lidia ni muciri Barũthi wendete gucinira muno na wapenda sana na Reverend mugeithie sana niko kurehera uke kauke ni sawa. Ukene mwega ukene mwega yes Timotheo wa mbere 3 nĩ twarĩkia mũgwanja tutinarĩkia mũgwanja nĩ twarĩkia hatuga marĩagwo nĩ njohi marĩagwo ũtukũ haya tokiuga ciana cia mũthenya na cia ũtheri citinjuaga tondũ njohi rĩ nĩ ciana cio tu okay Timotheo wa mbere 3 tuthiĩte no tũroka no tũkuhĩria Timotheo twĩ hakuhĩ harĩa cigaga kwambia kĩ mũhari wa igĩrĩ Rĩu rĩ mũrori wa maũndũ ma kanitha no nginya akorwo atarĩ na ũcuke. Andũ arĩa marora kanitha twĩ haru tũrari horo wa arori a kanitha atongoria. Tumira rĩu harĩa mbere. Kuma kũrĩa rutu ũtongoria-inĩ. Tũrĩga atĩrĩrĩ rĩu rĩ mũrori wa maũndũ ma kanitha no nginya akorwo atarĩ na ũcuke. Na akorwo nĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe. Sawa. Mũthuri wa mũtumia ũmwe. Tia tumia mutumia uyu murori wa haria okay no nginya akorwo ari muhoreri atai maundu maingi na oe kwigiriria merirĩria ma mwĩrĩ ti mundu ratongorio ni mwĩrĩ we ndubati haria mbere ito shirika ni meuka mĩthemba mĩingĩ ona meuka mekĩrĩte nguo tofauti na no mere guka na meuka gũtega intentionally oka ng'ondu kwanya hata angĩmokĩte kũrigwo aya matũire thĩ ĩno ũkĩrora ũguo rĩu atĩrĩrĩ aya matũire thĩ ĩno mauma ha no mathamĩre gũkũ akorwo nĩ ageni basi na ũĩ kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ na mũndũ mũtĩku na mũndũ ũnyitaga andũ ũgeni ti mũndũ twĩkũnyitaga andũ ũgeni na ũngĩhota kũrutana maũndũ rĩu basi ya gatatũ nĩ hohoro rĩ no ndagakorwo arĩ mũrĩu ndagakorwo arĩ mũrĩu ndabatiĩ gũkorwo gĩtongoria harĩa mbere simple and clear tume hau Barũthi ngwendaga ũguo wow mũhari 8 o hau 8 na wateithĩrĩria kanitha nĩ magĩrĩirwo makoragwo marĩ andũ a gũtĩĩka na ehokeku matigatuĩke anyui a ndibei mũno matigatuĩke anyui a ndibei mũno na director wa Golden Dudes nĩ arĩ altar boy aya nĩ atwĩrire haha nĩ amĩkundaga agĩthiĩ gũcokia na harĩa ũguo koguo nĩ amĩkundaga mũno no arayugĩire ndiĩ kĩrĩa ciugo kanua gake agei gũtũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire agagwatuĩka batha tondũ arĩa tuĩke batha
na nĩ acoka amekunda thutha ũcio proper nĩ akunda haja akonda mũkorire rĩrĩa amenyuaga ndangĩciri nĩ agatiga koguo ona aya mũndũ ũkunda no atige no atige wow rĩu nĩ wakĩigua na makorwo matarĩ agũkorokera indo na njĩra ĩtagĩrĩire so koguo nĩ ũru mũno agĩkũmũtongoria na nĩ ũranyua harĩa mbere mandĩko muga ndabatiĩ gũkorwo akĩnyua simple ũhoro nĩguo cio barothi ndatigia basi igĩrĩ ndĩkĩ Tito Titus wow Titus tuthiĩte biũ Titus ĩmwe mũharu wa mũgwanja tũtiĩ twathoma basta ici twanoka gũkũ ona Tito tũtiĩ twamĩthoma ona tũmĩthomete kwĩna ũhoro Tito ĩmwe mũgwanja haya verse 7 kuona atĩ mũrori wa maũndũ ma kanitha nĩ mwĩhokere wĩra wa Ngai no nginya akorwo atarĩ na ũcuke na ndagakorwo arĩ mũndũ wa kwĩgũmĩra ndakegũmĩre kana wa kũhiũha kũrakara na ndakiuĩ kũrakara kana arĩ mũnyui wa njohi kuica nĩ ũguo ndio tũrĩ tume hau ndagakorwo mũnyui wa njohi haya Tito ĩyo igĩrĩ Tito ĩyo igĩrĩ verse ithatũ verse 3 ona atumia arĩa akũrũ merutage gũikara nĩ tũmatongoria tũkĩte tũrĩ atumia arĩa akũrũ kanitha-inĩ merutage gũikaraga na mĩikarĩre ya ũtheru na matigatuĩke a gũcambania ona kana mamenyerere kũnyuaga ndibei nyingĩ matuĩke ta ngombo ciayo ani atumia arĩa akũrũ nginya acio makorwo nĩ marĩrio na handũ wega tũ specify wega tondũ no igua nyingĩ ũguo kanini ti koru nĩ tũroka barothi nĩ tũroka hau nĩ ho ndĩrarĩkia nao nĩ gũgũthiĩ gũgĩkuĩtagwo nĩgetha ciũria ciũke nĩ ho ndĩrarĩkia hau nĩ merute kũnyua matikanyuage ndibei nyingĩ haya nĩ tũroka hau nĩ tũroka hau ona kĩũria gĩa pesi njirũ ndĩrakĩona arauga barothi explain this Jesus said what goes to stomach is not harmful but what comes out sijaielewa from there niachane na waini kabisa bas thank you glory be to God basi ya mũico nĩgetha tũcokie ciũria icio rĩu yes 1 Peter chapter number 4 1 Peter heya tũthire tũikũrũkĩte ithe ndiakwĩra itũngĩrĩkio no nĩ kũguũrĩrio rĩu ũhoro ũcio wakwa mwathani rĩu hau tũtikinye kũguũrĩrio cokeria Ngai ngatho tũtirathoma kũguũrĩrio tũtigũkinya ho ũkũrĩkĩria ha Peter tũkũrĩkĩria tũtirakĩra haha 1 Peter inya mũharu wa ithatũ tũkũrĩkĩria tondũ nĩ mũtũrĩte ihinda rĩa kũigana mũgĩkaga maũndũ marĩa andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai mendaga gwĩka tondũ nĩ mũtũrĩte ihinda rĩa kũigana mũgĩkaga maũndũ marĩa andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai mendaga gwĩka andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai mendaga koguo nĩ amendaga gwĩka maũndũ maya nĩ arĩa matetĩkĩtie Ngai mendaga gwĩka namo nĩ ta mĩtũrĩre ya ũrathoni merirĩria moru ma mwĩrĩ ũrĩu na gũthiaga maruga-inĩ ma waganu ona ciathĩ-inĩ cia kũnyua njohi ona mũhoere ũrĩ thaahu wa kũhoya mĩhianano ona mũhoere cokera gĩtoni kũrĩka twarĩkia ndahinga kĩrĩa rĩu ũguo ndahinga rĩngĩ cokera rĩngĩ hau tondũ nĩ mũtũrĩte ihinda rĩa kũigana mũgĩkaga maũndũ marĩa andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai mendaga mũgĩkaga maũndũ marĩa andũ arĩa kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩa bata underline that one andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai mendaga gwĩka koguo maũndũ marĩa magwĩtwo hau rĩ mekagwo nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie ti arĩa metĩkĩtie arĩa matetĩkĩtie namo nĩ ta mĩtũrĩre ya ũrathoni merirĩria moru ma mwĩrĩ ũrĩu na gũthiaga maruga-inĩ ma waganu maruga ma waganu ona ciathĩ-inĩ cia kũnyua njohi ona mũhoere ũrĩ thaahu wa kũhoya mĩhianano na andũ acio nĩ magegaga mũno atĩ mũtiranyitanĩra nao hĩndĩ ĩrĩa marakĩrĩrĩria ũmaramari-inĩ ũcio wao barothi kinye hau nĩ ndarĩkia nao magakĩmũcambagia ndarĩkia barothi njũria rĩu kĩũria Jesus said what goes to stomach is not harmful but what comes out hajaielewa ate uga kĩrĩa gĩkaga atĩa kĩrĩa kĩingĩraga it is not harmful but what comes out
Barothi ri. Yes. Kiuria ni kimwe ndire tucuthiria hai. Ati kiri kiuma ki? Kiria kiumaga. Agitikaga atia? Kiria kingiraga. Koguo in short irenda kuga atiriri ati tando njohi ni kuingirira ingira nda. Niki kiratuma nyue. Ndaza kuweza kuoshwa. Desire wera umako. To mandiko muthini wa Galatia ri ithano ri muhari wekomuna mugonjo thiete wekomuna kenda ugite atiriri namo maciaro ma mwiri maciaro ma mwiri ni maya ni uriu unyua njohi unyua njohi ni iciaro ria mwiri koguo kunyua njohi ri kirareho ni kindu githeinie koguo ri kiki kiratuma unyue ri we urona kunyua no thina ti kunyua ni kiria kiratuma unyue ni itunda ria mwiri ni riratuma iki atia ni kunyua no ndungiuga ati Barothi tondu anyita njohi ati rathie nda ti thina kiu kiratuma unyue ni ki ni mwiri uragutongoria we ni ndi ha Barothi nigetha njurio kiuria na ni ngucokia riu haria naho atumia acio kurwa kanitha magirio kunyuaga nyingi ri divei ri hau naho atia Barothi rikana kwi divei mithemba itatu kwi divei mithemba itatu ni kwi divei iria huthikaga thiini wa celebrations tondu Jesu ni athondekire wine na grapes ri cingethire hihinyo ri wine wetaga ndite ri ni yahuthika thiini wa celebrations na ndena thina no ikaranga yaga nda hanini ri yahuthika ta ndawa na nikio na mundu uria watheraga kagata hanini ri kana ta ndawa na nikio nginya umuthi ndawa ciothe tunyue nyingi kinako na ni nyua njohi tondu ni drugs na ni kagata ni nyua njohi weto ni nyua ndawa nako. You see, that's the point. So type number 2 ya wine yari medicinal. Na niyo no timuthira gwanywe kanini. Ni tando wada yake. Na atumia corona ori kire kituma mero gori. Mero this type number 2 yari medicinal thini wa mire yao. Not type number 3. Ile iragirio ni Biblia. Yes. Wow. Riu kiuria. Mundu gikuretie. Aria tukiri hori. Na tutiranyua ri no ikore ciana citu ri tugwitigithukania atia na kigongona kiu Barothi ni ndetigirikana na kigongona kiu na ni ndagine kahinda ni ngai mwenye wanjariria kinjira tando konyu ni kwarugagwo kanja kigongona kiu gitikana kuma thutha wa kura na toro uguo gitikana ume ciana ciaku tando ni ngiri mwitikia no hau ndo mwe njui Barothi mariko mugiti ithu andu aria thiku ciana citu ri igatuika andu njamba bururi-ini so no wega gutigithukania ciana na maundu macio mothe ukahoero by the way na ikohe mundu mwana waku aremete njohi ri ndunjaririe ego ni tugwika ini tondo nginya tigithukania na kigongona kiriku ahoera tigithukania na kigongona kiu na nikio Barothi tugaga ni wega kudedicate ciana kigongona Siture kigongona ine cicaririe kindu siture kio si dedicate nigetha citigithukania na magongona maria moru simple right good Barothi ri utariketi Barothi mmesema mtukoseshe radha wakati wa Christmas ate twenda muru mwagete ona Barothi ndi ndarire tutarekia vasiri ugite mundu anyue ri batituthomere ugite mundu anyue twira itumithome quote that verse I'll read na ithu tuguthomera citu ndia menya ni cigana kwanja nge muno ke njohi ni testres na tafadhali ta shira murata wako karinkau negera murata wako karinkau athikiririe wega at least arathimike wigu uria guteithika Wala ukinya hau mare muno gutuma basi yo agutiri atiri nige ongeri basi ici ciothe Barothi ri no kimehura na gabasi kamwe nige Jesu ni aria Paulo ni aria Petro ni aria no ngimurenda arie muonete ginya andu aria makuite niyo tona ginya andu makioragwo ati rogi ruri ari amugaga ati ni jiki ati ri ni haha thomagwo ome tutina thomire twathomeire hindu ingi Barothi kani warigana tutina hutia ile twathomeire ingi wow wathira uguo niguo gukihana ni Dithemba nitwamwagithia ratha uguo urabangaga gwika uguo thoma maandiko macio mothe wone by the way tutimubango turabangite ati tumwagithia ratha ona ndwariganirwo tienda nie ndienda kunja topic ino nie ndienda maundu manana tuigite handu nginya ngiboco tharie ngibidi tharie muthige gwiciria maundu macio manana me njohi-ini ati itumi nyanya cia gutuma nyue njohi aca cia cio ndungi mari ndi ngake kuria tukiria nyama we hare tawandikire kiria ri ni utharirie wow okinya hau yes ucio no wathira tutingekeria hau riu ni ambie nyamwana mwana ta njaga nyue
Kurigana ta conclude. Kurigana ugo tokura ta conclude ndika conclusion. Tutirenda ti njega. Tutari na support ya maandiko. Yes. Wali conclude. Nyamo ne njega kana murona hana. Ne njega kana hana atia. Enyuo kana ndekanyu. Kristo ne amethondekire kana amethondekire. Enyuo kana ndekanyu. Murona atia. Kanini ne kega kana ko. Kanini ne kega kana ko ru. Hai, anyway. So, oye to kinya hau. Adogo regeria hau. Yes. Gadoho Reverend. Mwathani nĩ tũkũĩ wĩyũrĩtwo nĩ tha gũtirĩ mũndũ tacenjagia kwĩna andũ mũthamaki maigua maandĩko maya manakorwo mohetwo nĩ njohi Mwathani kwa kwanakorwo gĩkĩrugwo Mwathani ona manakorwo makĩmĩendia ona thisi mũthamaki atumia angĩ athuri ao matinũkaga makĩmĩnyua angĩ mũthamaki ciana ciao thaa ici irĩraga tondũ igeragia gũtiga njohi mũthamaki ikaremwo ũgĩte mũthamaki marĩa maremaga mũndũ wa thĩ we matikũremaga niĩ ndĩ mũira Mwathani gwitũ nĩ kwarugagwo na ũgĩcenjia niĩ mũthamaki nĩ wanjĩtire nĩgetha ndungatĩre andũ ona ko gwitũ mũthamaki we na kĩgongona kĩa njohi Mwathani ũgĩte mũthamaki arĩa othe manyotete moke na kũrĩ we nĩ kũmanyotora kwĩna andũ maigua maandĩko maya na mena nyota Mwathani marabatara gũbutĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nyota ciothe cia njohi Mwathani nyota ciothe cia ndibei nyota ciothe cia ũrĩu ndithembe ĩno Mwathani twaciebutia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao twatangatha atumia nĩ maracenjia twatangatha thuria nĩ maracenjia twatangatha anake nĩ maracenjia in the name of Jesus Christ Jehovah God kwĩna andũ mũthamaki matũigua na nĩ mona mahingũrire nyũmba ciao na magongona ma njohi na no mũthamaki nĩkĩo rĩngĩ kwa gũtũrĩte kũnyuĩtwo mũthamaki na hinya na wathani ũrĩa tũnengerete twakiria magongona ma njohi kũu kwao angĩ mũthamaki nĩ generational gũkorwo nĩ anyuaga baba nĩ aranyua ona nĩ maranyua Mwathani pattern ici cia gĩbamĩrĩ cia kũnyua nĩ ndacikanja twasikiria Mwathani maraho mothe morĩu the spirit of Abaddon yumaga andũ thutha nĩ tandũ orĩu nĩ twamĩkanja kuma mũthenya ũmũthĩ mũthamaki ona andũ marahoera ciana ciao tondũ nĩ ciaregire gũthoma nĩ ũrĩu Mwathani ona ingĩ mũthamaki citigaga ihiko nĩ tandũ orĩu twatangatha mũthamaki nĩ tandũ wa maandĩko maya na nĩ tandũ wa kiugo gĩkĩ ihiko nĩ ikũrũgama ona famĩlĩ nĩ ikũrũgama tondũ nĩ wĩkaga Jehova we ũtũraga nginya tene tene kwĩna o meĩtĩkĩra na mehona na tondũ mũthamaki tha ciaku no njigũrĩ na tondũ mũthamaki nĩ ũtũiguaga rĩ na tondũ mũthamaki tũkinyĩte haha nĩ tandũ wa ũtugi waku rĩ ũndũ kĩreke ũtugi ũcio ũkinyĩrĩre andũ aya Mwathani ndikana nginya bũrũri ũyũ watũra mũthamaki atĩ nginya bũrũri nĩ ũthahaga hĩndĩ ĩrĩa wanjia kũnyua njohi Mwathani tũhoera kuma atongoria Mwathani ona nginya baba aitũ na aciari aitũ tũhoera mũthamaki nya wa brothers and our sisters o Lord mũthamaki nyota ya njohi nĩ twamĩnina twandĩkĩre mũthamaki gũtirĩ maroho maya mekuma andũ thutha rĩngĩ tondũ nĩ wĩkaga kwĩna angĩ mũthamaki menda gũtigithũkania na ũnyui wa njohi Mwathani ndamatigithũkania awa ũndũ ũyũ warũrĩra ndũkomauma thutha rĩngĩ ndũkoma angĩ mũthamaki manatokĩrwo nĩ maandĩko na njĩra njũru ona angĩ mũthamaki makahingĩcwo na maandĩko na njĩra njũru magekora makĩnyua ti kwenda no nĩ arata arĩa menao Jehova ro mahe arata maramenya ma arata mũthamaki mataũkĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo ndahoya ũndũ ũyũ ũmwe Mwathani marotungata ciana cia Jonadabu wa Rekabu iria mũthamaki ona cierĩtwo citikanyanyue ona ciaherwo mũthamaki ndibei kĩgongona-inĩ cikarega ayo mũthamaki no maheo nĩ andũ anene makarega tu mũthamaki nĩ magwĩtigĩrĩte nĩ tondũ ũrĩa wĩkĩte mũthamaki nĩ twĩ ciana cia ũtheri twĩ ciana cia mũthenya ti ciana cia ũtukũ koguo tũtikũrĩ o rĩngĩ tu mũthamaki nĩ watũhora mũthamaki na andũ arathima kwĩna andũ mũthamaki wonekane kwĩna andũ mũthamaki mbeca cio itekũhurunjũka mekũgũra iwanja nacio megwaka nacio nĩ tondũ mũthamaki megũcihũthĩra njĩra yagĩrĩire arĩa marabangĩte mbeca cio nĩ tondũ wa njohi mũthamaki marĩhe ciana cukuru ona magũre atumia o indo na matware nginya autu Mwathani nĩgetha matindĩke twagũtĩa tondũ no tuwe no tũthikĩrĩria na weka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia amen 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 wow. So thank you so much na ngawito mũrathime mũno makĩria oh yes hey nĩmerĩrĩ nyingĩ mũno makĩria so mũndũ ũgũbatara kũmenya maũndũ maingĩ megemaine na mbica iria tũrakĩheana ofa yacio ofa ĩrĩa ĩkoretwo kuma third nginya mweri 13 ĩrĩa tũrahũra mbica 10 na ciringi 2,000 ũkũhũra namba ya 0718 4433 0718 4433 ũngĩenda kũmenya maingĩ megemaine na cia iria tũrendia harĩa Isinya iria tũiga itigarĩte cia 11 ũkũhũra 0798 008 008 0798 008 008 cia 10 iria itigarĩte harĩa Isinya
ukuhura na beo kana uhure 0718 443333 no hure thaa ici tondu turenda kurikia project yo by Saturday ugu wako buku thaa ici hoto wakora ndukuona ona ofa eno ya bisha by the way wako buku between umuthi na rucio irathira tariki 13 ugu wahota kuhetukirirwo na ni ugwati wena we urenda kia haria kisanju gia 2.6 kiria tugire deposit ni raguithire kuma 1.5 riu muno rute ngiri magana mugwanja ma 50 na riu irihi ndukuriha na mieri 6 turakuongerera ihinda inene nene uriha na mwaka mugima riu we mwitikirie gukorwo gikogwo urute deposit ya 750 shilingi urihe kwa ihinda ria mwaka mugima na ni handu hega muno to ni ndagika igiri kuma barabara highway ya Namanga na ni mita 300 kuma highway ya Namanga ndagika 10 tu kuma Gitengera town ugu ni handu prime ungihenda kuhura 0798008008 ni namba yakwa 0798008008 kana namba ya Mr. Maina nowe director 0720203721 0720203721 ndoiga ndagika 10 kuma Gitengera na ni ndagika igire kuma highway ya Namanga kana mita 300 ni 50 by 100 already 2.6 deposit ndukuruta 1.5 ukuruta 750,000 ishigi ule kahora kwa ihinda ria mwaka mugima. It is one of the best project iria twanedia na the project very prime kuri mundu wenda gwaka mucii wake wa retire na mucii wi hakuhe na bara handu wega hahoreru kwina mai ma kanju na thitima na nginya hena mukaoretwo Eden Park Hotel ngikienda no wiki ati na no wega ngikuririkania ati mairine maya mathi gukutukire na maundu maingi no tuko tugithie children's home itanjire mwe ya gucokia ngatho twita barothi wa Thayo TV undu mona staffs yaitu ni turaheire andu aria othe andu amwe aria twanateithia twari na thiguku yao na turake mahe thiguku hamwe nawe na riu ningi ni turenda guthie children's home gwiko he kanyamu ngenda gutumaga guthie children's home ukuhuthira na mbeo ya 0798008008 wana watuma please andikane ga guthie children's home na thank you muno my sister Agnes ni atutumiria ngiri kenda uraiga ciongererwo hari guthie children's home iko wi hau na ni ukwenda gukorwo ri party ito na no wega na for that matter ndiroiga tuguthie children's home Reverend Kevas na kanitha yake mathiaga tondu ni uru muno uthio gethe children's home na kou ntorera gwatiriri ndungithi kuhe mundu ungi mutu utige jirani akirarira tondu makirio haha kuhe na iyo haha next uguo ni tukwamba kungetia na ni kuri twana tuingi tunini muno uko no teithio nginya wa nguo na ki please twariria na ndo aiko na Reverend no ginya so ni wega to no wega gucera kuta kou mwaka utanathira kwaja Christmas kwa at least riga tumahe thiguku na ngai witu ni kumurathima muno makiria uguo namba ni 0798008008 ugenda uko we party ya undu ucio tugibangite na staffs ya barothi wa Thayo TV tuthienda guikara uguo ona tugiteithagia maundu-ini maria mangi ona tawira haha ndorete Nairobi South Hospital Nairobi South Hospital ni ukurika muthuri turetaga Gerard Mburu ni kwa komete twathie tumenye bill uguo ni gukorwo ngingira live niga twethere Mburu bia tondu turona NHIF te gutukavira ngiria gawa 30 I'm hoping so uguo ndio tugutigwo na bill yake ndo 160,000 no kinya tuciethe ndina murwaru ungi oya ndeithagia akomete Nairobi West Hospital onake ni akinyite ihinda ria ku discharge uguo ndingi mu discharge mu thita discharge te Mburu uguo mwitikire kuheana indo cianyu tu discharge andu acio moime thibitarĩ tu nimarikitie kuhona cio nake na bill gucia around 220 or so no ni gukimwira so ndwona twakinya kuria tukuhuthira thimu ya Gerard Mburu niyo tuko tukihuthira na gwakiaga nitugwetha alternative so within few kahinda gatari karaya muno tuko twakinya kure Nairobi South Hospital ga tugikio ndu ucio turute Mburu tu ni rikite gwikwo surgery na ngai ni mwega ni ratwikire successful acokeria ngai ngatho so thank you so much na mukige na mahinda mega Reverend no nginya ukihene namba ya thimu na kuri ndu mukoretwo magucaria muno ta meirire tu manjirani ndimaheanagie excuse me Barothi ri ona nyarigiro message nyingi muno ngero ati ndoyaga thimu na nima gakora ndurahota kuoya tondu sometimes ukoraga bathi ukenda kuhurira thimu kene mere hurira Mondays Wednesdays kana riu ta umuthi kuma thaa 10 ndarikia ri to umuthi Thursday ri hurira ni nguya thimu 0726 511 792
0726511782 na Friday tuikona choose na Friday kwali na mundu omwe kwa umwe ndugore na alafu tuko na miracle service 11 kwa ila oh my god ni kuma thaa 11 hwaini riu ndio irakinya thaa 1 2 hours ni karibu sana yes ngai amura thimo muno thank you 0726 yes 511 right ngai amura thimo muno thank you so much okay horwo mbica ni ihinda ria thiguku etha kahinda we urihira ciana ciaku kaboro thiko na Christmas tando igwa tare ya kire Christmas kwina jamhuri offer irathira 13 soke turehe Christmas offer twetere Christmas so thank you so much na ngai witu murathima muno makiria asanteni sana